mami ajirire rimwe nie dogo ne ari joke koragwo guku nyumba nikita kwa maga bedroom yo ngenda kumenya ngimuri ngimenya naki ajuriye dogo agura matumbitire cigana girondo na riria shaitani arahutia arenda mundu akagane hari handu akuhutagia nona na haha thi ngionio mundu akihutio riu kioneki ni giki ndonirio mundu rume ahutio ni shaitani na hau rungu ahutiro ni shaitani na kiaro guo akimwikira kaundu karatuma ndaraigua kuigania sex ndikiona kimuhunjia agikimenyera gukaga gatonya mirengetini auma kioro agoka gatonya ki no thire ngagana nako naku ona tutikwaganira nyumba naku mahutini ndarikia kwendia bucire na kuvara nyakini nduko ile tuaka agika mistake imwe ni hara ndenderia nyama ri gagoka akaruga mahau dirisha-ini riria hatari andu no kuria wathire o mara ucio waku na ku uguruki ucio waku huana wa ngui karanu makari haria dirisha-ini niguo ndamenyete kanyumagarie ndigatware uguo tondu gokaga kanyumagaria ri tuguikuruka hanini tukinyaga cera utonya kwao uguo ni ndamenyaga nige gwitikira uria kamenyerete kunyumaga ukumagaria ndauthi gugaitirana hau nako ngai agiteithia gatiokire riu no angirire one on one fairo-ini agicomora fairo akiuga fairo ino ri no eraheana uhoro wa runi rwa baba wanyu ni written once agikiandika agikiuga runi cleared on this date na so and so with cash agicokia fairo tukiharuruka thi ndakorirwo handu ngirwo ihinda riaku ndungu ni aguthii ni rieka atia ngirwo this is the rapture you are going this is a serious note niguthii urathii ngirwo rapture yakinya ni ndakorirwo bara akinje ihinda ria guthii ni riakinya ndungu rapture ino nitwarutire igongona riu na ngimutuma kwa muhunjia ungi muhunjia ucio ndingimugweta tondu aikara ni gukua akuire uguo ri muhunjia ri ti mundu wothe njagirwo ni kuhoera na Kristo ni anjirire riria ugutura ndukanahoere mundu muguruki ni ndakugeithia wi mwega murata wakwa na mwiroreri wakwa we wiroragira Simon K ni ngenaga muno ni undu waku ni ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi thiini wa platform ino karibu sana na ngwiraga ukigwa we haria hagirire ungenda gutukinyira platform ini cingi Facebook TikTok na Instagram no usearch Simon K wathie ku no gagitu follow ona kundi tukorwo na maundu mega muno ungikorwo ukirumirira itanathie muno titikiria ndehethire wa kambuni ya Tayari Lands and Housing ndina migunda ndinayo kuma kwa Tayari ngoretwo ngikwenderia mbere nene ni ndirakurire ndina mugunda tura launch mwena wa Emali Loitoktok farafara yo ya guthie Loitoktok na migunda ino turakwenderia na eka na ikemwe ngakwira ni ciringi 500 bei ni muno kana bei ya thi muno ni kundu kwega kundu ngirima kana kundu ngikara 500,000 Kenya shilling na mundu uri kwenda kuriha na installment cioka 550 wigire deposit ya 1,100 balance uriha na mieri 6 na mugunda ikemwe reke ngwire ti muthako ndirakurire mugunda ikemwe umaga broti nyanya cia 50 by 100 ungikiruta kuota ni thiti kuota inya kana nuthu igiri kundu kwega muno ona ungikigura tha ici ukigiuge ni ngagitinangia nyendie iyo nagikorwo ngakiendia broti imwe 300 ni ndirakiona hau hakiri ona biashara kana ukiuge ukiake ku ikarage ku kana urime maundu macio mothe broti icio ingi ndinacio ni broti iria ndirakwenderia kuria matu ona kundi na mugunda ungigura into acres mugunda wi hakuhi na ruwi mugunda ndirakwenderia 1.5 ucio hutitie ruwi uguo wagura mugunda ucio ndakwira kundu ku kurima goma kundu ku ni kurimagwo muno andu aingi aria marimaga naku na mugunda ikemwe reke ngwire tiga guthaka naguo ugurite hakuhi na ruwi mbeca iria mugunda ucio ngikuhe ndirakwira kithagia mathabu mahuthu ona ungirimaga irio iria cikuraga mieri 3 itunguru nyanya indo ta icio guo uthutha mieri 3 garlic vitu kama hizo ukienda kurima meloni mashugwa matunda maime hau no guthi gutahana guitiriria maundu macio mothe bebe ukienda kurima utalima mugunda yo ikemwe ni 1.5 na nuthu ni 750 deposit ugagikira nuthu icingi urihe na mieri 6 ndina broti ingi ci hau iria ngwendagiria 250 o hau kithioko iria cihutitie rami ndigitie broti 3 250 broti hutitie rami
handu ngiaka ona tunyumba hihi twa gukomborithia broti icio ingi ndina cio ni Isinya o ndagika ta 6 kuma Isinya town kundu kwega muno ona ndirari kuira by the way na ndiramwirire riu ngienda kumenya andu aria makwendagiria migunda kuria makwendagiria kuhana thie riu kuraura wone kana ni ukuhota kuingira ira ndirari Isinya na turaingirire oro wega ndagika 6 kuma Isinya ngakwenderia kia gia 50 by 100 shilingi 450 cash na installment 500 wigire deposit ya 1,000 balance mieri 6 kundu ku no wake Joska haha ndofoini 600 nigo ndirakwenderia cia Joska kundu ngia kona kuo wenda kuriha na installment 650 wigire deposit ya 1,000 balance mieri 6 ungikigwa nduguthina ku guothe ndugiuke haha Juja in a gated community na riu rugiri ru ni rwirigirwo wega ti ure ru TBC ndiragwikira ru ni kwega muno tondu andu ni makigurire andu maraka nyumba njega muno ku ni handu hega muno by the way hau naho ndirakwenderia 2.5 in a gated community handu ru gukana wake no horere wega nyumba iria cirakwo ku ti muthako murata wakwa ni estate njega muno na wenda kuriha na thire ni 2.8 wigire deposit ya million balance mieri 6 wi karibu sana undu ucio ngi ni ate korwo wi hau we no wende kwijiunga nasi uthomera maundu megie videography photography, film, content creation, digital journalism, marketing, graphic design, animation, 2D and 3D, IT, ICT, anything to do with technology, anything to do with social media, anything to do with maundu macio more the AI, ukoto join guku tukuonie maundu macio maundu turuga ici ni kothi irari hatha ici kothi irari ciana citu iria ciekuo tiga gutwara mwana ageke welding agage kiaga ki ndumurehe kikothi ici ariage ahorerete hau ro wega ti ati ni atindage na gukwanga akiurura akihia riua ici no ka laptop ukumugurira na kamera agaikaraga hau agathondeka tu video twake agatwendia online akona mbeca ciake agathondeka tu ficha twake kitu kama hiyo maundu mega tumuoni digital marketing ule angehota ku make mbeca kugerera online hizo vitu zote tunafundisha huku na mungiticerera we have professionals here no ndori gwikane muhuthu muno kuhura namba itu ya thimu niyo 0724333313 0724333313 ndaga kuga video ici muthikagiriria guka na host ya ndeha guku maundu maria maragia ti murugamo wakwa ni ona hanini ni murugamo wao so mko karibu sana yes hello good morning good evening good afternoon o mundu kuriari ni njui mathaa matitwaranaga by the way yes ni kuri kundu ndiracokire kunuti ni kuri kundu tutiganite na mathaa 10 na 11 hours 11 good hours you can Canada kaniko I don't know whether it's Canada or anyway on America part imwe cia America yeah so karibuni sana o mundu kuri aratwirorera na nitumwendete muno mafansi maitu tunawapenda sana that's why we come here nikio tukaga haho guo nigetha tondu nitwendaga kumuruta kumuhe horo mwega experience imwe muraigwa guku cikeheanwo ni evangelist nigetha hindire evangelist ajiraga uhoro wa rwano ru rwake na akanjira we ndangenda kurucia ringi kimwira reke ngure evangelist andu aria twinao ni andu maragerera maundu maingi muno na no ko hihi he mundu weterire kuigwo kiaria ateithikirio hau taru kugerera rwano rwa evangelist maundu maingi mari ogereire ri ni kuri mundu urakora akauga ngai koguo na makwa ti manene muhunjia ku ni agereire muno ukamumiriria no ukamuteithia na nikio tukaga hani undu waku so mwikaribu sana muthenya wothe twina Evangelist Martin Ndongo na rwano ruru mundu aratwirora ekuri guothe ari this is episode 7 nitwikite episode 1 2 3 4 5 6 now this is 7 na ndishimi nemete show ciothe uguo mundu kwenda gucoka na thutha waigwa rugano no atwika interested go back look for episode 1 2 3 until 7 so karibuni sana nigetha tugethio ni Evangelist then from there to endelee karibu sana Evangelist asante yeye nego yes how are you fine thank you niko mzima kabisa koka amen Yesu ni mwega yeye nego tutushokie gatho baba katika jina la Yesu tukabere ya kurushi ni roho mwothi with my brother here na yule yako nyuma ya kamera pale zote we dedicate ourselves before you and in Jesus name dahoya Jehova ngai Kristo tupe mwongozo Roho Mtakatifu nena ndani yetu tulinde na katika jina la Yesu mwenye kunisikiza na mfunika na uwezo wa jina lako Yesu Kristo na ninamfunika na damu yako Yesu Kristo nena kupitia whatever you are doing maundu mothe mekagwo thiini wa afici ino ahunjia aria mokaga na andu aria mokaga guku ngai reke mawira macio matwikage ma kurathima andu na andu magakurwo maundu-ini ritwa riaku Jesu riheo goce
Speak through my tongue, my Redeemer, in Jesus' name. Also speak kupitia mdomo wa Simon. Jina lako Kristo litukuzwe. Be in our midst, Christ, at the walk with us this journey. Na ni thini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Ni nyenda kuhoya. Tondu ndarikirie kumenya ria uikaraga ugatuika no aingira thini wa undu rigie Ngai oguo ku. Ni ukoraga agerega kuingira na njira ria njega ri Shaitani yokaga kumeci. Niguo. Ni ukoraga ni okire thitima ni ciurire ni gwikire atia. Riu ni nyenda kwamba gucokeria Ngai ngatho tondu ndamenyire umuhimu wa Kristo in our presence na maombi maria tuhoyaga. Niguo. Otherwise niko mzima. Amen. Riu athikiriria. Na mwitikire tu. Ni ndiweka ni pastor onge ngugicaria korwo ari rungu rwakwa. Nigetha ndamu commission Ngai nake akaruta wira through maguta maria ndi namo. Niguo. Ira thimu iria ndiroire itatarite cia WhatsApp. Ndiroire thimu kindu 70. 1270 78 cia WhatsApp dinatara. Thimu iria irare missed call. Irare 378. Ekei ndimwire. Mujohere. Niguo. Waigua ngikwira oka briefly. Tuhoere kiria turenda. Niguo. Wakeri. Wahurira thimu tiga kuhe horo wa your brother. Please. Don't tell me about the second person. Tondu Biblia yugaga gitama gia tukanire haria nigetha twitwarage ha. Niguo. Riu ri wakuwa murigo baggage ya mundu ukiri aboiririre. Ndira na mutumia haha ndirahoyagira muthuri wake ne operation nake ni mwike operation. Ndare arahona no arenda nyambe hoere muthuri atigane na thigara. Agatigane na njohi. No hari logic. Nawe uria wihori ni murwaru ona ndareririkana. Ni ndakwira uhe tuhoe nayo ndukwigie ri. Niguo. Be sincere. Niguo. Pati ingi nino. Angikorwo ni uri wahonoka ukaheo roho mutheru ugathioma. Leave about kuga ina roho. Ugathioma. Ugacoka ugathi uguo by mistake mehia maria mothe twikaga mundu gwitwo Simon gutiri wihia ubrikaga mwiri kana ubrikaga mundu ta sex. Uguo angikorwo ni uri waheo roho mutheru ni Kristo na angiuga kuheo roho guthioma ni guitikiririka ni symbolic umenye we roho eki. Angikorwo ni uri waheo roho mutheru ni Ngai ugaitikiriririka uguo karia na tongues ugacoka ina mistake wina muthuri kana nduri kana wina mutumia ona okorwo wi mwanake kana muiritu Ngai agakwira kuma hau ndakuhera roho mutheru ndukanagie na undu wigie sex na opposite. Uguo ri hari ugathie okorwo wi muthuri ukauma nja yake hiko kuma nja yake hiko kana mwanake kindu metaga cia fornication. One of these ikija kwako wina roho mutheru thiini waku mahinda macio wathie gwika giko kiu roho mutheru no kumekaga atia aumaga na ndukoherwo. What do you mean? Yes, God will never forgive you iwahera ono gika atia Simon niki na ni hojira andu magugu maandiko. He maandiko mugite atiriri uri ugatuma roho mutheru acambio ucio uri ukagrief roho mutheru uguko niko grief roho mutheru. Yes, ndukoherwo maisha maku. Riu ri nituge for example we na roho mutheru najirie gukuthiriki ha ngiuga gituaga uria kiaragia na thiomi hau ndihiana ta ndira imitate ni ugwati uria utari weka atia. Riu ri roho mutheru ni atonya thiini waku na nui roho mutheru uka thiini waku akuhumbaga nguo na agato. In fact roho mutheru atonya thiini waku ukoragwo 80% spirit 20% ni ukoragwo ri mwiri ago control kila sehemu. Roho cio watonya thiini waku ukaga ri nguo na ni akaga mwako thiini waku na Kristo ni ukaga gucera macio ni maandiko. Riria wathie waruta kiga gia kugu agitonyia mehia-ini nguo roho mutheru no kweherekaga atia. Iyo ni insult ya kirathi ke iguru muno ya kumuku kana kuruma kana ni guthihaki Kristo. Guthihaki. Yes. Kristo no mufaki ni ta kunyororia. Ni ta kuthihaki ri ni ta leke tuge breaking. Nona
ni kumudhihaki Kristo kiu ni githweri turahatha no njugire nitagwika atia kumuku na kubreak no blasphemy tari gikombe giki ri ungikigutha gikue ri ni giathira ungienda Ngai agucokerie kingi na akwire kiu nikio ndakuhete ri it will take time nigetha giki atia mandiko mugaga mundu wothe ukaruma roho mutheru kana atume roho mutheru ucio ndakoherwo riu ri kwaria na kanua na gukorwo roho ari thiini waku ehere no aganu ri ni undu uri kumuritu gukira uri ungi ate kwaria na kanua ruga no atha cambia roho mutheru na kanua na Biblia ruga ndukoherwo we watuma roho mutheru acambio Biblia ruga ndukoherwo we nawe Ngai agwikirite roho mutheru ugatuika ta nguo thiini waku wacoka wathi waruta nguo ciaku wagana nguo wehera we wina mehia maingi yes gukira uria waririe na kanua muhunjia mundu hetwo roho mutheru agatunywo mandiko muga ndakoherwo oguo ngikorwo ni uwi we wanaihurio na roho mutheru no karia na thiomi woka kuri ni unjira wanaria nacio kaundu gaka mugaga tha cia Ngai ni nyingi muno kana ona Jesu ni agikuire oguo na ndathi ndeka undu ucio no nguthie he muhunjia ni uwi mwiri utwe naguo ni usensaga kuri kaundu ngithie gwika uigue thamiri yaku ni reka atia ni rarega mandiko maugaga mundu uria hetwo roho mutheru ni Ngai ri akoragwo akinyete kiwango gia gukorwo ari mundu mugima na arutwo moka nikionaga Jesu Kristo aramahuhiriria mihumu akamera receive no muthenya uria athirire amerie muikare hamwe roho mutheru oke na hingo ni maturaga mahunjagia matari na roho mutheru makahuhiririo part of it mathie na ku makahotwo muno ni shaitani no muthenya uria Jesu Kristo amabatithirio uguo na roho mutheru matigana gucoka thutha na matigana kuhotwo Ngai agikuhe roho mutheru ri atia Ngai gukuhe roho mutheru ri Kristo gukubatithia na roho mutheru ri utuikaga mundu mugima wona ungithio unyite kana ka miaka 18 gekite raping 16 gatwaro igoti-ini getagwo maina gatingitwirwo ria mundu mugima angika atia waheo kibande no atuika ki mundu mugima uguo ndu wothe ureka we nwe ki mundu nake uhetwo roho mutheru no tumuigananie na mundu uria oete kibande ni mundu mugima Ngai akuhe roho mutheru kuma hau akuhera roho mutheru utuikaga mundu mugima no tuikaga pati ya Ngai uguo undu wothe ugathie gwika no undu wothe urikaga roho mutheru akikuheaga judgment ati eko ugo do this we waheo roho mutheru Ngai akuheaga roho mutheru na ati ya gukuhe roho mutheru ni gutua mundu mugima riu we ndu consider gota yangi mehia macio igwa andu makiuga Ngai cia Ngai ni nyingi ni ukugwa ugiukiraga ri ni mundu utari na roho mutheru no netikitie Kristo for example he muici eri mari hari uguo na Jesu Kristo arikia kwambo omwaro rio cio ngi akimwira twi haha ni undu wa mehia maitu nake ucio ngi gukiuga agituthirie kaundu karia tuhuthagira thiku ici gathe wetiga ucio ndari uyu ikiritwo haha ndari na mehithio ni kuia tuyite ndari mehie namo wathi kuri urathie ri muthamaki ri undirikane Jesu amwirire atia umuthe itha ria thakenda tugukorwo na ki ucio ni mundu wathie uthamaki-ini atari no menyo enaguo no ni undu wa kuricorganize Jesu hau mutharafa-ini nona agituika wa gwika atia we nawe wahe waturo guku wi muhonoki wacoka ni wi njira ciothe wahe roho mutheru gitumi gia gutuma Jesu Kristo akuhe roho mutheru ni gukuihuririria utuike mundu mugima mundu hetwo roho mutheru agithie gwika undu akanagio na njira ciothe ndiakweheire horo wa kairitu riria karoka na njira itagirire roho mutheru ni anjira gokire mwena uyu ningi akomire na muiritu ucio ngiari decision yakwa tondu mandiko mauga Ngai ndangireka ugerio na magerio maria makirite witikio waku we watuika mundu mugima ukoragwo na witikio na Ngai ndangireka magerio magukirite meke atia uguo mundu guthie kwirutithia nguo hau akome na mutumia na roho mutheru ni decision na ndukoherwo full stop tia ndira mugejuria ciuria ni wamenya wa muthemba ucio ni tiga utindo ukihurira thimu gwaku kwega ni mwaki-ini tire kongi now uguo we wari mugima wacoka wathie ukimenyaga fiu rihia riri ndingioherwo ono gika wina roho mutheru uragikanio ni urakanio nija kuhete rugano rwa kairitu kerirwo ni Ngai kari Saudi Arabia gakingira mitandao kairitu gathaka kamukurino
Akaingira mtandao ya Saudi Arabia. Kale ka virgin. Akaingira mitandao. Akiona mundu Facebook ge Saudi. Magikara makiaragia na muthuri. Agioka akiumba guku Kenya muthenya umwe agioka guku. Uria maikaraga magoka. O mundu uria matwa maragia na akikaraga Juja. Kaumire Nairobi gagithie kumuona. Muthenya uria ka njiriirie kwaria na mundu ucio thiini wa WhatsApp ri wa Facebook ri keragwo ni roho wa Ngai ng'ania delete broko na beo no me delete tondu ikakurehere gikuo barumirira ria mbere Saudi magitura maritie miaka iri igithira agiuka akiingira ngari ona akiingira ngari town no eragwo athie gukua ni roho mutheru Simon Timugate na roho mutheru ti shaitani ni Ngai na ni party yake. Biblia yugaga Jesu Kristo atanoka gukuthika no horo tanakinya thiki ubwo let there be the world utanagia kindu kingi roho mutheru enyitire mahiga-ini ugo gukuthi niguo thitiguo mandiko maugaga roho cio mutheru no ri wiho muthi kaire tugaka kerirwo ni Ngai ke Saudi break etago broke and delete uyu agakuraga kaumire Saudi gayuka akiaria nake agicoka ake ona gakiingira ngari town gathie ru cia Thika no karagirio ni Ngai kari o ngari-ini ndutige guthii wathie gukua wambui wathie gukua karaithirwo nginya gagikinya haria kaumire ngari muthuri ucio ari mwena uria wa bara gakioya thimu kamuhurire na kiingira ke mwena wa no na mundu mwena wa bara hu no na wihumbite ni nie ni bara eno etana akori wi no njero no na Juja hau gure hahuana agikira amugeithia eliro abuino wa saini gikuo ndutige ndure horia ura ne kuigua muthuri ucio akimuthie magithie kahora magigira gwake nyumba ni muthuri uria ina mucie gicagi akomborete kanyumba rumwe mwe ga gwikara Nairobi maigira nyumba Wambui akira nyumba akiruta iratu ni eliro Wambui uraigira territory ya gikuo please don't Wambui ndaigana gwika atia kuigua akiingira muthuri uyu ndari giti aikarire uriri muthuri akiruga cai marikia kunywa kahua ri amurutire album mabjie kuona tofisa turia naki haha ikarire muthuri ayu kaikarira ha makiarangia kimuigira guoko haha akimwira Wambui kiu ni gikuo ikarire utigitie second ukue ni akuigua arutirwo nguo kahora ni mitugo ngira arutwo ni athunjia guko makari-ini ma tinted na atumia ene ahutio guo arutirwo nguo kahora na agikomio riri ucio mwiritu ucio ugaona ndaiguire cama no muthuri ucio akiruta nguo na mwiri wa Wambui utigitie second ukue na wakua ndigakuohera atonyirwo no horo githi aikara the haria arikiirie eliro ni roho mutheru ndarutirie gukwariria we Saudi riu no akua na ndigakuohera judgment yako iko juu I'll never forgive you, you are dead ahoragira thimu akirira akinjira ndimuteithie ti undu ingihota muhunjia ungikorwo hetwo roho mutheru thiini waku nitakuga mundu muru acoke kihi ekite wagani ndahuthira language nigetha mundu understand uria ndireka atia urauga no ya yitu ni marithagio kundu kungite igua marithagio na guko ni baria jakara ici cia gikuyu giki giko mutumia ucio eko giko kiu mwiri wake ugiagira hehoha let it take it like that ona angitura igirirwo moko ndari hingo acoka no monya meyo ekire atia nawe roho mutheru angiuma thiini waku hetwo there is no forgiving niguo andu mabe manyite uguo matige itheru riri mena rio ni ndaganire ni ndacokire no ndu ria fani andu acio mekaga uguo roho mutheru angiehera acoka akahonoka agakorwo ari mundu mwega utageka mehia nginya agakua tondu ni atigana nake ni shaitani ndakire uguo hingo imwe Yesu akinjira take ngunie kaundu gaka nigetha umenye uria kurathie na mbere ngihutio ngirwo ndona riria shaitani arahutia arenda mundu akagane hari handu akuhutagia nona na haha thi ngionio mundu akihutio riu kioneki-ini giki ndonirio mundu rume ahutio ni shaitani na hau rungu ahutirio ni shaitani na kiaro uguo akimwikira kaundu karatuma ndaraigua kuigania sex ndikioneki muhunjia
ndaraigania gicoka ngiona mutumia nake ahutio haha uguo haha nona haha ahutirio haha uguo mwaki wa sex ni urathira riu ngirwo nona hau arahutio ni shaitani agikugeria nigethe ende gukurunda angihota guku access ya kuhutie kairia kau akuhutie agwikire undu ucio thiini waku uhuanaga thenge nona mitugo irutaga guku nduiganagia niguo ngirwo imenyerere muno na ria shaitani kuruta ira wake na riria utura uyigiragiririe muno no gakorwo ri sensitive shaitani ndakana kinyaha na hau niho haninite andu aiki hau Waigu yagikwira no uhimbirie uguo ni mutumia na we ndurona na mutumia ucio ni mundurume thiini wake ayi ya kuhimbiria iki tondu nui wahimbirio ri nui uhinguraga ngoro na wendo hau ahingurira shaitani murango ri shaitani ikagia guoko ari thiini wa mutumia ucio agakuhutia area yo akajam start gutire handu tangikoma na mutumia we ukorwo na thenge tiga uguo andu muga ngui ni iri characteristic thenge ni cio itari mitugo na thenge itire season aca he kairitu wanjiraga wathiraga gikorwario gigaita kairitu gaka ekire ndahonio ni ngai murimu wa injire ngiandikwo kundu ni my cousin Nakuru ndandikwo kairitu kau nako gakiandikwo ke medium kundu kuriku riu nyumba iria twahetwo ri yariganitie na kioro ni kiero ciume na kuria mundu akaga nyumba ina bedroom kitchen bedroom haha ingi haria o bedroom ini na ku riu kioro kiari nyumba kimwe na kiriganitie na room ino ya mwisho ndi ndahe room ira ndaheirwo ngomage ngiruta ira bucire-ini makiandika kameidi ri na hau kona ine ko mariko ri nyumba ya muiritu niyo ya muiritu wa wira i hau riu githe toka ri uka kioro guku woka gagata imatha inyanya gagiuka kioro gakahingura kamurango gakwa goka gakaingira riri no riga ndere tore ngai wake ri kana wa gatatu no agakorwaria ni ranga no wari wa kaigana wa gatatu kuma ndahonio ri I think ari wa keri ari wa keri muiritu ucio agikimenyera gukaga gatonya mirengeti-ini auma kioro agoka gatonya ki no thire ngagana nako naku ona tutikwaganira nyumba naku mahuti-ini ndarikia kwendia bucire naku bara nyaki-ini reke ngwire burunjia nona andu atu nao guku Nairobi aganu angiona matagitwaragwo runjingi ni hau thutha biology ri kana science ri ni yugaga sex yako iyo ifashama muno riu ona andu aingi urona aganu ri matirutagirwo mitugo ati matwarirwo taru na no twike ngai aguteithio twike mundu uri hojaga andu andu ari ingi atumia kana athuri maganaga ri tamenya ona ti runjingi mathiaga mwikoraga nona wabici andu ona andu makihingira wikora mundu ucio muthakire ndagika uguo ndagika iyo engiri wa muruta nguo na ndukuruta ciothe nyeki-ini ni kairitu gaka ri tuguthumbũrana nako tugathie kundu maombolesi twathie maombolesi ri ndiambe ndikainukie kwao nigetha njoke nyambate kwari maombolesi ni twathie nako bara-ini ri ndekorire tugithaka nako tugithaka riri ngirikia wira niguo no menye ni ndahonetio uyu na ni nderitwo akatatu ni ageka atia ni muiritu ucio angwatirie Severus Severus ri no reke ndimite gonoria tondu gonoria niyo etumaga wimbe sexual kani yaku ri ihianaga tari ironda nona ikage ironda ukonaga imbite nona kironda gitathondeketwo kana ngiguthwo kuguru kwayo uthondekwo uguo riu niguo ndahuanire nduko iri tugaga agika mistake imwe ni haria ndenderia nyama ri gagoka akarugama hau dirisha-ini riria hatari andu no kuria wathire umara ucio waku na ku uguruki ucio waku huana wa ngui karanu makari haria dirisha-ini ni na ni ndi bucire-ini na gutire mundu uraigua ria karuga tondu ga time riria hatari mundu oka gagathirikia kago hakuhi o muthenya thaa 7 ndaririkana niko gathongia ngiamba to ndaikara bahati ngithie thibitari na kundu gwitagwo Kambazi ndagitari uria nake ndakora ri ni uria urarira jaro akathondeka na cindano iria tangihonia gonoria ni honagwo no riu ndagitari arandwara riria ona murimu taeha muno agatheca gatawa gekira karia kanini nigetha njikaikare
andĩage mbeca rĩu ndarokaga gwake ndathiaga ngao Sunday hwaĩ-inĩ ndauma na Bibilia nĩ ndĩtigĩrĩte tondũ ndagĩthiaga o kanitha kwa VIC no waganu wakwa no rĩu rĩ ngoma nĩ okire hingo ndiarĩ mũhe roho mũtheru nĩkĩo kuga mũndũ ũtarĩ na roho mũtheru ũtirĩ ngero atangĩgera niĩ kairĩtu rĩ garokaga kanuma mũthenya ũmwe ngĩigua ũũru gĩkera ũnyumagaria no nĩ ndatuĩte itua harĩa tũkuma Bahati nĩgetha tũthiĩ kũrĩa tũikaraga rĩ tũkũgera handũ twĩtaga Hadiuna nĩ ta harĩ kamũtitũ nĩ handũ hena gĩthaka kĩu gĩa thirikari kĩnene ũguo hatirĩ mĩciĩ ndamenyete kanyumagarie ndĩgatware ũguo tondũ gokaga kanyumagaria rĩ tũgũikũrũka hanini tũkinyaga Gacĩra gũtonya kwao ũguo nĩ ndamenyaga nĩ gegwĩtĩkĩra ũrĩa kamenyerete kũnyumaga ndĩndagũthiĩ gũgaitĩrana hau nako Ngai agĩteithia gatiokire rĩu thutha wa gũthĩnĩka hau nĩ ndagĩthire thibitarĩ general ngĩona mũrimũ nĩ wĩkire atĩa ngĩkĩhota kwĩra daktari ũrĩa ahuana ngĩthimwo ngĩrwo nĩ gonorrhea ndĩ nayo ndagĩtarĩ ũcio araga nĩ gatego wĩna koyo wathire waganu nakũu ma akwaragĩria kwanja ũrokorwo mũthuri mũkũrũ ndagĩtarĩ ũrathiĩ kũritaya nĩ matimakaga arathima mathuguma macio macoka areherwo hau akamarora kĩnjĩra anyandĩkĩire cindano thiĩ thecwo cindano ya gonorrhea cindano ĩkoragwo ĩtarĩ rĩ nĩ ta coka wa white powder nona nyamũ ĩno tũitaga bara rĩrĩa kũrathiĩ o kũndũ ndawa ĩyo ĩkoragwo huana ũguo rĩu ĩkĩragwo cindano-inĩ gĩcindano kĩarie ĩkaihũrĩrio maĩ ĩkagucĩrĩrio maĩ rĩu macio ma gũgĩtheca gĩcirairĩnji kĩigano no akĩnyamũ kĩrĩa gĩthecaga ng'ombe ũguo no akĩona gĩcindano kĩu gĩkoragwo kĩhuana ũguo rĩu rĩ ndawa ĩno tondũ nĩ powder rĩ nginya kĩmuniũrũ kĩa cindano akĩrora ũguo nĩ ũrona nĩ kĩnene nĩgetha mũtutu ũyũ wĩke atĩa wĩingĩre mũtumia anjitire ndikarĩire gatanda-inĩ harĩa arenda gũthecera kĩrĩa ndũng'ũka amboreke ndĩenda gũtheca cindano akarũrũke ngũhake no mamba kwakaga spirit nĩ wa kũmunde njĩra ndĩtiranĩtie na gatanda rĩ mũtumia ũcio agĩũka oire gĩcindano kĩrĩa no kĩinainagio ũguo nĩgetha gĩtikarike rĩu ainainagio ũguo aja ndũgũkua kamwe atamenya kairĩtu na no akairĩtu kau ndabangĩte gũkahikia gaka rĩu nĩ ndaiguaga no nĩ ndĩrenda mũtumia no njĩke atĩa no harĩa ndathiĩrĩire nako rĩa mbere tondũ kagĩũka harĩ niĩ rĩ kanyonagio ũrĩa gathiĩ kanitha hingo ciothe kangĩokĩire harĩ niĩ rĩu kanjire maiyo na kanitha ĩrĩkũ tondũ gekuma mũciĩ nĩko kararuta wĩra nyũmba gagoka haha kambe gagĩthiĩ kanitha thaa ciothe hwaĩ-inĩ kanitha hwaĩ-inĩ we ndagĩtarĩ ũcio nasi arĩ nasi ainainagia gĩcindano kĩu agĩtheka nja ndũng'ũ rĩu na andũ nĩguo marakua mũkingo nĩguo ikĩhire rĩ nĩ ũgũtoria no gĩcindano areka atĩa arainainia ndamũrora ngona atarĩ o gũthaka rĩu akĩrĩa story akĩja ndũng'ũ no menye kwĩna mũkingo ngĩmwĩra niĩ mũirĩtu ũyũ nĩ kũhikia ndendaga kũhikia akanjĩra nao acio nĩo makoragwo marĩ ũru no ũcio tũrastaga nĩ ũgwati ũrĩa ũtarĩ weka atĩa gĩcindano arainainia kĩnjĩra garũrũka akĩhutia na mahutagia na surgical spirit niĩ ndamundirwo mũkuho ũcio ngĩigua no akinya ihĩndĩ ĩkĩhinyĩrĩrio hahinyagĩrĩrio hakaimba ngĩkĩrwo mwena wa kerĩ ĩkoragwo nĩ ta ngirathi kuota ya maĩ nĩ ndawa ngĩmundwo mwena ũyũ ũngĩ akĩnjĩra rĩu no wĩcokie nguo wĩinũke niĩ ndũĩ ndagĩciragia no kawaida niĩ ndĩrakwĩra kuma hau ndatheceirwo ngĩthiĩ ũguo na kahora no rĩu ndĩna ruo to nyimĩte na gũkũ niĩ ndamenya nĩ njĩraga Ngai angĩmenya atĩrĩrĩ harĩ maũndũ merĩ njĩraga Ngai ũngĩkamenya Saitani nĩ ahotete ngatharia rũciũ ũkareka nguo ũmũthĩ ũngĩkamenya ngakua rũciũ ũreke Ngai nguo ũmũthĩ ndũkanareke rũciũ rũu rũkinye nona na ũngĩmenya Ngai niĩ nĩ tuoranwo nawe nduĩke ndikaingĩra muoyo-inĩ na kaũndũ karĩa karĩ ho nĩ ũrona hatirĩ ũndũ ũngĩ no gũkinya hau ũreke nguo itaneka atĩa na ngĩra Ngai ĩkorwo ya agreement akĩnjĩra nimefanya hiyo ni agreement ukaire ndathecwo ũguo ndagũire hau gate-inĩ nĩkĩ nĩ gũthire hinya kana nĩ ruo ĩkĩra hinya mũingĩ ũgandaga magũrũ ndaiguire mũkiho wanjia kũganda ũkĩgwa hau nja Ngai ũrĩa tũtũragĩra rĩ ndiguo muoyo baba witũ akuire agĩtũtigĩra mũgũnda wa ĩka 99 na agĩtwĩra ndũmũ mũgũnda ũyũ wakwa
Mutikana safi na marua ma thirikari. Mutikana safi na marua ma thirikari. Okay. Uguo muhuthire uguo huana. Kana mwatu akugayana. Ugayano riu mugayane na makinya no safi na marua ndakana ikire ku. No riu kiu ni kirumia kuana ni tathie. Nie ndekiri atiriri. Ngimenya yagithe nduri muge king'ori agicoka agikua kinjira we no enda atigera ciana iriku. Ngimwira andu aonirie matire kuruta wira. Ithiti ni agitigera. Mugunda ni kana itanaeni. Muthuri ucio ni akua. Mugunda ni tutue uhiana mo. Uhuano haha. Ndaugire tutikekire safi thiini. Tu 10. No igwika atia. Ngimenya we baba tondu wi mugiri gucaria thuri. Ni ndaugaire. Gicaria thuri. Yona matiraigana. Gicoka gicaria safi utari marwa no na masafi broker. Mundu thomete agakinya akaremwo ni kurikia githomo akaiga wabici arutaga wira ndawa safi yoge. Gicaria mwe na kugwitu Kinangofu. Riu ni broker wa safi. Kiria giothe arora ri kuria atwara headquarter yake ri uria ndagitinda gioka mugunda kurora. Kimenya ha githe ti hohoro baba githe ndogire tutikanagirie safi mugunda. Mugunda uri wa skoyo oguo ri he handu wina gatirimu haha. Ngira muthuri uyu ngimuhe ndamutire kindu 200,000. Ndenda ugathima mugunda uyu haha ja ugaye oguo maita 10. Oguo uguthima mwena uyu uthime haha faraini wikire beacon. Tucoke tuthiuruke mugunda uyu tuke mwena uyu wikire beacon uguo. Ithuire warugama beacon ni no ri no tondu mugunda ni flat ni ndona beacon iri ngiri riu ithuire ni tukwikira ikenge no na utire safi watonya niguo riu ni akiugite riu ni takuga tutikendie ni kioya ika 10 nginyita ika 1 ngira Ngai tondu anjirie ni uhete wira na ni ndetura njirago ngahuthira utonga wa baba kuhunjia ngiuria Ngai tondu baba randigire mugunda haha na wina runi ri na ni akua na ndana korwa he mbeca cia kuhunjia ri gwika atia Ngai akingirira no ndakire atia nderire Ngai githe ndwanjirie ni nguhunjia na mbeca cia baba ni athie ni akua na ndahete ona ndari kindu atutigira ndari bia tiga na niguo hunjirie guku Nairobi ndura njuro guku na turore na nako ngira Ngai kwendia kamugunda gaka ndomire mbeca ici na kuhunjia riu no igwatire document tugithio guo tukigia grant ya mbere tukiheo ni thirikari niwe gucoke ukebunjwo ni my brother nigetha tuikara igotini twaheo grant ya mbere tutari tweka whatever ri nginyita ikemwe nginengere mundu akine 1.2 gira Ngai nona mbeca ici ndaciendia iguru ria kirumi kiria ciana ciakwa na kindi na gitikare mutumia tauti witu uguo ngira Ngai nona ni ndendia mugunda 1.3 ndirenda hunjie na mbeca ici kirumi kiria ciana ciakwa nanie nawe Ngai o ciringi kouma muoyo wa mundu ngamenya ni agatonya Jerusalemu ndeigirira kirumi kiu na ciana ciakwa tuthire no haria ngarikia kuhunjiria uguo mbeca ici korwo ciarite o mundu muoyo-ini ngeingiranie ugakorwo kuri na andu 1.3 mahonokete na hari mbeca ici ndina ciana icigana ciana ici uacue ndendia na ndaciikira kirumi-ini na uhe confidence ni tugakorwo nacio Jerusalemu cire cigana uguo na tondu ndina ciana ni ngihikania ndiendeta ciana ni uria ndona baba agika gwitu baba eka vituko karigwo mutumia no wake baba ni ahuraga mami akamuhe gikorora mukomeire mami arega kurara nyumba iyo ya toro riu ri ni ngira Ngai nini that is another story thikiriria ngira Ngai ni ndirenda ciana ici ciakwa ire ithatu cigatonya muoyo-ini ngitonya na ndirenda mbeca ici ndaruta ciariririe ciana ciakwa uguo akorwo mwana ni egukua ri akue ngimenyaga ndendia mbeca ici na ndendia mugunda ina kirumi ndute wira waku na ciana ciakwa iheo priority ya mbere ndiho uguo nie na ciana ciakwa ithatu mutumia wakwa ndanginyitwo ni kirumi giki tondu wa thakame itu we ni ahonoke na ndikiri na thina riu ngakira Ngai ndire hingo mutumia wange tura ndungateire o ngatonya muoyo-ini nake atonye mwaki-ini uguo mwike uria wothe kungihoteka onake ageka atia no ciana nani ndeigiriire ha na ngiendia I don't care yuka guku Nairobi ngiendia mugunda ucio ri ndari na gakari Fiat Uno ngira Ngai ndirenda ngure ngari ya kuhunjia na macini ndiendia 1.2 no riu ndiri na ira mwega nduranyendegi indo guku
uguo na account ni ndiari na mbeca ingiro cia 1.2 kana 1.3 1.3 ndi na kindu ndari na kio kina kuria kuringia kiria atia reke njuge 1.2 to broker ni kuria ona mbeca icio iria ni mabroker na kiri uguo no ciothe ndiracitara mwena wao waku tondu mundu uri oka gukugurira mugunda uria mwagia na grant na mutire mureka success mutire mura no grant mwagia ri ndio mucoka kugaya mugunda nigetha taito igike atia riu ngimenya to grant itu ni umareke nyendie gaka na ngianjia rugendo mbeca icio ngiuka ngigura ngari ya kuhunjia na ngigura macini ngihuria ngari kuma hiko nginya umuthi ni miaka kindu after 17 years utiri undu no mori weka atia no undu uria fani gwakwa utiri mwana utari kirema ona kirema giki ki haha uguo kani ukiona ndathecirwo gukite akurino haitu njoya nitwetigirite akurino muno nitweragwo ni marianaga akurino ni marianaga imokite haitu kambe njoya ri akurino na uguo mathia magika federa uguo Israeli ni ndendete muno no ntweragwo ni marianaga haria marahunjiria kambe ya njoya ri ngiuka ngihaica handu muti iguru nigetha ndimonage wega ndi iguru no thire ngiharuruka ngikorage no uria muti utigaraga kiruhuanga gitinie kiahutitio ndio no ahutitie na banga igatigwo hau kaigana uguo okire kaingirite hau riu ndu uria fani ciana ciakwa ciothe gutiri utari kirema mwiritu akagea na kawimbo ha nyondo-ini agekwa operation kiu no na nikiagia kairitu kau kage nako gakuru ri gakaibanga imwe karega kuhona yarutirwo Kenyatta no na kiu ni kirema mwanake ugithi tu uracoka kuhurwo ni mikora haha mundu ari okaundu karia akoragwo nako muturire-ini wake ningi kira kiratu mwena wakwa right thie handu he rukungu no nginya ndirihuriria karukungu goke ha iguru either ngore mundu ugutete bigiji ngimikinya ndinona yanyitirira kiara giki kia mwena wa right mundu ni ari kaundu gake akoragwo nako ka mwanya ngari ciakwa ciothe bonnet no nginya hutio handu igeka harama ngari yo ndagurire ri ndathire handu ngihituka uguo ngikora refi makinywa njohi kamurefi kamwe gakinyitwo ni ngoma komoroku gagiikia cuba uguo kathimekete karenda kaguthe window screen haria ndi yuke hitukite gagiikia ri John ri hutia yaguthire bonnet ni hakigia kirema ino ndune urona ngari ri ngathie iciri haha gakora kimundu kiretu akimuthigari gigatagate ga thigari kiragiria ngari thie nie ri ngagitindika kahora na ngari gikagutha na ngundi na ndimenye gicoka gukinya mucii gakora ni hamondeku riu ino nayo no gakari gakaona ndoka nako komoroku handu ngithii uguo tugithie kumira moro-ini hau mwanake gukite na ngari ithe na ni kuyite oke moro acoketie river thio na ndaroraga kanyamu karia karoraga kamera andu agikinya break akinduruma hari tundu twikekaga thiini wa maisha maku tutekaga atia riu ri mugunda ndiakiendia niguo nginya umuthi mbeca icio no njikaga atia ngigura macini ya kuhunjia ngigura ngari na ndahunjia na ihinda inene muno airwave riu o undu uri ihinda wikaga atia ukaga riu nyumba ino nayo ri no igua mugunda ni ndeka uguo nui ni ndagaira andu othe mugunda ika 10 angi matiri umuthi uyu ni athirire baba ri tondu ni amenete muno akomborithĩtie muthungu mugunda ucio ni mugunda wa ika 99 riu ni undu wa kumena ri haria mai mageraga mugunda ri wakora he andu mai maragera magatwiki uguo mathie kumira mwena uria ungi wa bara baba akiheana indo ciake ku akiaria uria athuri meharithagia ri akinyita area ta eka 10 uguo hau mai mageraga akira ciana icio ingi ndungu ndamuhe haha na riri nirio igai riake na mungigatwa kugaya mugunda uyu ndi muku kana ni na makinya ukagaya kuma ha gucoka naku na kuma haria akinyite muthie naku no ndungu ndakaneherio o hau gatagati no na ni to wikarite uri haha he bara riu haha ri na kuria ni kwambatiru na guku ni kwambatiru haha hari thi mai maumaga na kuu bara mahe na karabati magoka ruwe wa he ruini makagera haha bara no magathie makumira njira iri ingi
riu haha ngo baba arengire ika 10 ha mai mageraga akiuga mugunda uyu ngikagayo karutio haha ugayo na guku no karutio hau ugayo uguo nie mugai na neugire ngiuga hau niho nguoya na ngioya no nduria fani ona ngithie hoto no thie na kusuru maki urie gwake ngori niko ni ithuĩ twari curu make haria baba akwĩrĩire rĩu twanjia kũgaya ndawoya ngĩtua rĩu haha nĩho hakwa Ngai atũmire tĩri ũcio ũimbe futi icio tĩri ũrĩkũ ũyũ wa mũgũnda ũyũ haha ĩka 10 nĩ hatigĩ ya maĩ nĩ kũinama Ngai atũmire tĩri ũimbe ũkĩambatĩra ta futi cigana aya kuma harĩa thĩ ũkĩimba ũguo ũkĩambata ta futi 3 o rĩmwe kana kahora anytime anytime ona na kĩrĩa gĩgũtũma anytime rĩ tũgĩthima mũgũnda ũyũ nĩ ona flatness harĩa rĩ ũmũthĩ ũyũ tũngĩthiĩ hau tondũ mũgũnda ũcio ũkĩrĩ oho gĩtũmi gĩa gũtũma menye herevo ya bara harĩa yakinyĩte na harĩa ikĩngĩire ũgakora tĩri wambatĩrĩte futi 3 mũgũnda wakwa ũgoka igũrũ rĩu maĩ handũ ha magere gatagatĩ rĩ maroka magacaria njĩra haha he mũtaro ũyũ haha magaikũrũka naguo magathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩ waigananire ũndũ maĩ mataraha gũkũ rĩu harĩa haraha maĩ rĩ nĩ handũ he ndemu harĩa kĩanda waimbire ũguo gĩthiĩ wagĩrĩte gwaku gĩkorwo gwĩ sawa kwĩ igũrũ nĩguo mũgũnda ũrĩa kũngĩara nĩguo andũ arĩa me mũgũnda ũcio nĩ oingĩ makoragwo na irio tondũ tĩri ũyũ ũimbĩte rĩ nĩ torĩ rĩera thĩiniĩ rĩu nĩ ũnyigaga maĩ ihinda inene mũno gũkũ kũngĩ gwĩka atĩa rĩu rĩrĩa guothe mũgũnda ũcio ũrĩ mũmũ kũu nĩkuo kwa ngirini nora baba hire na matharau nĩguo kuma hau rĩ baba arĩ na buroti arĩ nayo ya mirioni buroti handũ na arĩ na rũni rwa mirioni agĩũka gũkua 8 million atũra atũmagĩrwo marũa agĩtwĩta ithuothe mũciĩ akiuga buroti ĩyo rĩ nĩwe ndahe rĩu ona ahete ta mĩaka 10 agĩũka gũtuĩka nĩ egũkua ahete mbere rĩu buroti ĩno ahe rĩ yarĩ cukuru ndĩikaraga mũndũ baba akoretwo ingata yaninwo ũhoro wa cukuru tũgĩcoka nĩ tũgũthamĩra kuo rĩu rĩrĩa aroka kũgaya indo rĩ nĩ twambire tũgĩka atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa baba kũmena reke njoke na thutha hanini nĩgetha nguonie harĩa buroti ĩno ngũingĩrĩra baba rĩ akomborithia mũgũnda rĩ okire kambĩ ĩrĩkũ agĩcoka akĩrwo nĩ ndagĩtarĩ athamĩre kũndũ kũrĩ ũrugarĩ nĩ ũndũ wa ngaĩ na nĩho aroka kũherwo ndawa nĩ Dr. Gĩthaĩ nĩ ũndũ wa njohi na ngaĩ irĩkũ rĩu rĩ atanaheo ndawa nĩ ndagĩtarĩ rĩ akĩrwo nĩ ndagĩtarĩ athamĩre kũndũ kũrĩ heho nĩkĩo kĩratũma mwĩrĩ wake wĩke atĩa agĩthamĩra Nyĩrĩ rĩu athamĩra Nyĩrĩ rĩ ndathamire nĩ kwenda niĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ rĩ ciana ici ingĩ nĩ cithire twarwo nĩ baba ihenya rĩa kamũtĩ agĩthama nao agĩthiĩ nao Nyĩrĩ athiĩ nao Nyĩrĩ rĩ akĩndiga kũ buroti ĩno rĩu rĩrĩa acoka gũka kũgaya indo agĩũka gũkua rĩ ekuma Nyĩrĩ mũgũnda wacokio ke mũgũnda niĩ haha kambĩ ndĩho ndĩ rĩu agĩra ndahe ndung'u na akĩmera ndung'u nĩwe ndahe buroti ĩno na nĩ yake ĩna rũni rwa mirioni 8 nĩndĩramenya rĩu twacemania ndathiĩ mũgũnda baba akanjũria buroti ndĩrĩendio auctionia magagĩũka rĩu mũthenya ũmwe rĩ ndĩ gũkũ Nairobi o ũrĩa mũndũ ahoyaga ngĩgĩa na kĩoneki ngĩrwo ndung'u ndĩrenda nguonie buroti ĩno waheirwo nĩ baba wanyu na rũni rwa mirioni 8 ndĩrenda ngũrĩhĩre rũni rũrũ na buroti ĩno nĩ yaku rĩu ngonagio handũ twatũragĩra ngũ na hau thutha buroti ĩno nĩ yaku tukĩkĩoneki-inĩ rĩ hagĩũka mũraika akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu ũrĩa ũkũnjaragĩria nĩ tũkwehania akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndung'u buroti ĩno nĩwe hete na nĩwe ndahe na tondũ baba wanyu akũheire na matharau rĩ nĩ yaku na agĩkũhe baba akĩhe endaga rĩkorwo rĩrĩ igai rĩakwa icoke yũke yendio nĩ bengi niĩ githĩ ndigũkĩoya buroti no kũ ndĩraikara rĩu rĩ rĩrĩa aheire rĩ nĩ ndamĩtherithirie na ngĩkomborithia haha ndĩramĩthereria rĩ niho ndĩrakũhe ũhoro wa jini tondũ andũ moragia jini nĩ ndũ niĩ rĩ buroti ĩno yarĩ wa mwarimũ rĩrĩa yarĩ ya baba principal agakomborithia mwarimũ
baba no ari mwanzilishi wa thukuru ino akandika mwalimu mwalimu agacoka akamenya broti ino ya baba ina runi akenda guthie kuri haruni amutunye muthee amenya athire kwa Ministry of Education yahingirwo ithini 24 hours thigari ciokire kuu muthenya ciana ciothe ikingatwo na mundu ucio ari kuri ranjira yari ya baba ahingirwo guo riu nyumba ino rithe tio baba he kawabici karia kari ga principal ucio ri principal ucio ni ari kindu twitaga jini na ni agurukaga ni angiumire nja hingo ya thoko kuu tondu hakiri ni campaign akauma atari nguo na riu kajini itaramuteithia tige kuguruka ci uguo niguo imekaga ni conoraga jini iraguteithia te wage kuguruka nayo ni ngoma na ni ya kindu gite ni atonga uri ndeke arafu ndungi ngukwira Simon mundu angianjia kamu trade kau ndatigaga wathie ni geka atia ni gathie riu ri nie nyumba githe ndiakioya na githe ndiakomborithia karumu kamwe karia kari ka wabici ri ndigana gukahutia ici ingi ciothe ngikomborithia muthenya umwe ngiuma guku Nairobi ngiuga ona ko ni gukabunja kiria gakoragwo ndione tondu ndikari na ngumo kana ni andu aingi ni maugaga ona baba ni augaga ona akikomborithia neto ya kanyumba kau tikega ni augaga akihe ni amenya atikega riu ri andu aingi ni moi kambio aria mathiaga kwago tondu ukirio nao ni mugaga muthuri ucio ni ari jini no ndiakiwi ni principal ucio ni ngiuka ndakomborithia nyumba ici ingi cioka wega ri hau ngifunja ngiuga aka ngufunja ndaumire goko Nairobi ngithie ndathiaga karumu kamwe ndoete ngaikara kuu ta thiku igiri ngikabunja ndakabunja ri kari na tuindo nitu we ari gatheru no kena rukungu na tondu ni gathondeketwo wega ri gatikiri na gikwa sachi puragirio tondu kari ga principal mafuku maigitwo wega hahe kabatie na tududua tuindo tuothe twari ona akwa kwina rukungu nitari ume nyumba eno uthio nine miaka 5 kana 10 utari wacoka uguo ametiga no ukamikora uguo ni tuindo tuothe twari ini inoda ni ngikihingura haha thi aya principal ikaraga ri ni metha ici ikoragwo cici wabici ci drawer githii ngiroraga drawer ici ngibunja ciothe ngikora kiria kiari kuo drawer ya thi mwena umwe ngigucia ndabunja ri ngikora igitwo rũa ruhuana rwa nyau no ni rwa kindu gitagwo gitore ni Hilux cikaraga kundu kuri heo kundu iguru mahiga-ini rimaini riu ri gitore iko kigana almost tagathungura ndakiona no ni muhiriga wa riri wa bea wa bea ni kindu kina uguo riu kirutitwo gikarutwo nyama cia nda ciothe igacoka gikomithio rũa rũu rukanyitithanio atia riu rwi haha ni ndaruta ni kirũa no menye kina nginya ciara ci maguru nona nginya kanua kihihinyitwo magego mari oho gikahihinyanio uguo ni toro ngigathi kindu kinye riu no nyama cia thiini irutitwo nginya mutwe gukarutwo no skalo ya mutwe tidute imondeirwo ha mahindi ni marute reke njuge na njira nguye riu ni ri ngiruta kinyamu giakwa ni ukinyita eni kai nguruta na ki kaite kuoya wita andu kai maike atia ni ndina authority reke ngwire muhunjia ndukanagerie guthie guikara thi gwanyu yanjirie kuhoera andu anyu ona mena ngoma abaurie ngai kana ni agutuite priest mucio ucio tondu ma ungithie kuhoera andu tari mutwe priest uri ona maundu karigagwo maumite ku ni ndingihoya ni riria ngai aheire rutha rwa kuhoera andu aitu aheire thutha wa kumenya biu ni nie hetwo rutha kuri ngoma utangiruta kwanyu na kuri ungithie kuingata ikwariria na ni cianyu uguo tika kwenda kuhoera andu ate tonwa githe nie ndire muhoi tanu ya ciria hoire andu 7-8 ira ndira we no uhoro wa mahoya ni nduika ni urathie kundu ukaigira uguo ko ni mutu uguo ni mundu kainuka ukiriagwo ni mutwe ni uri wa experience ka undu takau ni undu ucio ri thiini ni wa keno uria wi thiini wa kwitira twarana niguo riu ri ni ngioya kirua giakwa ni ndakoretwo ndakihata uguo na nyumba iri na andu ni kambi ngiruta nja hau uguo nja he gikingi gia thitima ngikiiga hau kando haria mundu ucio turiganitie ri acinagira tutakatoka twake ngiuka ngiiga ho gicoka ngithie nduka-ini na gacuba ka maguta mata wangigura maguta ngiuka ngiitiriria riu guku kambi kwina andu nja heni akiri rucini rwega ta thaa 5 riu andu amonire ngicina ri nui mathaa macio ma thaa 5 gutikoragwo wira andu aria moe muhunjia ucio muthuri ucio mwarimu ri aria moe horo ogo ni moe ni kwari jini ithi ndiakimiruta riu athuri aria akuru ane uguo kathari aria athuri kaigana ona mokire nginya o neighbor
akijira ndugu ndio lelo tari jini no gutheka ndiratheka oya ndugu njenda jamu ni jini ni ndi no horo nao no ni marawani ndiri wona kindu kia ta gukorwo na ngai caimo ndamigire thi hau ngiga maratathi ngiga maguta ngimicina ikira kuheana maguta ma mbere ngigura cuba ya keri ngiuka ngimiteria mwaki urakanero iguru nyamu ndirahia ngigura cuba ya gatatu ngimiteria ngiona nyamu ino anga njini riu ngikiuga in the name of Jesus I dismantle you ndahau igiri uguo tuguta twenda ntu mukugu ndaitiriria ya mero tirio ri muno no ri iratathi nene mero taga gituika kimwaki kinene gicina gigituika muhu andu manjira ui ndungu acina jini waku nukuku no ri uguthie na nyumba ikiagira no horo gikate rugano rwi haha nyumba ina milioni 8 roni riu iyo nyumba iyo riu na baba ni aheire ndimerutagira ira andu magathie ithe wang'ania mwanake waku ndagĩũkire gũkũ kambe arabunja nyũmba arahe andũ makerwo nĩ ndĩmũhete tiga nginya cibu nĩ egũthiĩ kwĩra mũthee na nĩ ekĩrwo nĩ he mũtumia hau wathũire ta nĩ egũthiĩ kwĩra mũthee nake akamera ndĩmũhete reke akomborithie nyũmba ĩyo ngĩgĩkomborithia na gĩgĩũka moko-inĩ makwa njikarĩte kwa ihinda kuma hingo ndanjia kũmĩkomborithia rĩu nĩwona kĩoneki kiumaga kĩoneki-inĩ njikarĩte kwa ihinda rĩ ikiambe gikirwo auction imwe ndiku na ngikora na ndiarie ndigana kugurwo ndacoka Nairobi nĩrĩo rĩu Kristo ekunjariria kijia nyumba yoronire ri iyo turaga yo na nikuo mwaikaraga ri ni ngukuhe twike yaku na ndugatunywo riu nona ndaigira kĩoneki-inĩ hagiuka mũraika ogoka ri nyumba yarĩ na rũni rwa milioni 8 okire na kamuhuko ingiuga ta futi temwe na nuthu uguo kamuhuko ekega gakunia ta ga kilo 5 anyitete uguo na riu witoroi kana uhingurite muraika ni agua na ni utuko muraika ajikariirie gite ajirie kari hapa na agiuka thutha wakwa na akinjoya na iguru na gati riu turathie real nona goria Biblia yugaga ni Philip afatithirie Ethiopian eunuch barabara-inĩ akorire agĩthoma gĩkũnja ũguo agĩkinya handũ ha Isaia no nginya ũciarwo rĩngĩ na maĩ na andũ matigaga wana wa ũtindaga makiuga maitĩrĩrio tũmaĩ mũtwe itĩrĩrio tũmaĩ mũtwe ti kũbatithio ũcio nĩ sarakasi mũndũ nĩ athiĩ akabatithio na maĩ maingĩ na ti maĩ macio mũthiaga kũbatithio ma swimming pool Biblia yuga maĩ mareka atĩa maratherera ĩyo nĩ top up rĩu nĩ agua anjikaririe gatĩ kahiana gaka kamshare ka comfortable akijua na iguru akijera ni tuthie akuria baba ko beteroni efeke aja abiri agithie baba ko bete ni tore ogithie ko beroni ni gwa sako isako ine yo baba ko bete pesa ri ni kwambire kudonyia akijera no document aigirire fairo-ini ona fairo gucigago agicomora fairo ino akijira nona fairo ya baba wanyu ni eno kaka agisaina kiuga ndika loan cleared on this date fairo ka akijira riu tonto arikia guku ri kuria gwakombeto mbeca tondu baba wanyu ni ari hari ni tuthie kuo ajikurukirie Barclays bank nathi basement akijira ici ni ciothe buguku ni kuo mbeca cigagwo guthaka kuiyire ndia akijira tondu mbeca cia baba wanyu ni guku ri abire twatonya Barclays akiingira fairo-ini na computer ciari fegi cio a Barclays na icio cia tene hari fegi ta ithatu Agridrace Kenya Commercial Bank icio ni ciari no horo wa makomputa ange matanagia riu no aingirire one on one fairo-ini agicomora fairo akiuga fairo ino ri no erahe no horo wa runi rwa baba wanyu ni written once agikiandika agikiuga runi cleared on this date na so and so with cash agicokia fairo tukiharuka thi akiingira thibu agithia kihingura thibu haria mareketie kubanga mbeca weekend to kwari Saturday if I'm not wrong kwari kitu Saturday haria mareketie kubanga mbeca cio haria macikinyitie ri document irio githie ndiroiga mbeca icio agicirutaga kunienia agispark wega
akĩnjĩra nĩ twauma hau akĩnjĩra rĩu nyũmba ĩno rĩ nĩ ĩrĩ mũndũ hetwo wĩra nĩ arĩa amĩendie nĩ auctioneer na akoragwo kũna nginya kuo tũgĩthiĩ tũkĩingĩra wabici yake etagwo Excellent Auctioneers ndiretigĩra kũmweta tondũ na nĩ akuire nĩ ndaingĩra kuo tũkĩingĩra wabici yake Limuru mũraika ũrĩa akĩhingũra wabici kacio kanini matigatheru akĩruta fairo agĩandĩka agĩkĩra signature na ũhoro ũgĩthira akĩnja nyũmba ĩyo nĩ yaku gĩcokio nyũmba akĩnjĩra na within some few days nyũmba ĩyo nĩ gũgoka auctioneer mũthenya mũna mũthuri ũyũ etuĩte ndanona document ĩyo nĩ agoka kũmĩendia ndenda ũkambata mũthenya ũcio gwekĩrwo maratathi rĩ rĩrĩa akĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ ndũng'ũ nyũmba yanyu nĩ rendio ngĩirwo nĩ roho wa Ngai rũcinĩ ũkĩra wambate ũthiĩ kwarĩ Thursday or Wednesday ikĩra kwarĩ hingo ya thoko gĩthiĩ ngĩkora stage nyũmba nĩ agĩkoretwo mekĩra maratathi ta wiki ng'ima plot fulani nĩ rendio and so and so ngĩgĩthiĩ niĩ ngĩkora maigĩte base yao ha stage rĩu niĩ ngĩthiĩ oho niĩ ndĩ no ho mũthuri ũyũ agĩhaica mbaũ-inĩ heka ma auctioneer macio heka nyamũ mathiaga kahianaga platform ka mbaũ no ti gake arutĩte o kũu agĩkĩhaica igũrũ nĩgetha akĩanjĩrĩrie 1 2 na hoteba na microphone ũkĩgĩa nĩ ngũgũra nĩ makĩrĩ andũ makiugaga mũthuri ũmwe mathomaga na my brother rĩ etagwo Mr. Buru no athire na bidi citagwo bidi cio mũgathe hai agĩkĩgũthĩrwo nyundo nyũmba ĩgũtuĩka kwenderio anga milioni 1,200,000 no ambaga kũrĩha down payment a 3/4 rĩu rĩ mũthuri ũyũ nyundo yagũthwo rĩ na angĩ nĩ mathiĩ rĩ agĩikua hau augire amba kũneana 200,000 hau andĩkĩrwo karithiti Monday rĩ nĩ akaroka wabici rũcinĩ gũkũ nĩgetha moyane mathiĩ bengi ongerere mbeca icio ingĩ ona tondũ ndangĩkorwo na mbeca icio anyitĩte na guoko ũguo akĩheirwo agreement na akiuga Monday nĩ ageka atĩa no hau aneanire 200,000 merĩ mũthuri wakwa akĩmuoya mbeca andũ maihũire hau haihũire andũ mbeca icio ndũthiaga kũrutĩra mĩrũ ũrutagĩra hau nĩguo akĩandĩkĩrwo document akiuga tondũ na nĩ moĩ ndũngĩkorwo na mbeca icio ciothe nĩguo rĩu nĩ ũcoke ũkarĩkia that agreement Monday Kristo akĩnjĩra atĩrĩrĩ nona Monday mũthenya ũyũ wa saini Saturday rũcinĩ nĩ ngamũcenjia meciria ũcio ngamũmĩkia thiĩ arore nyũmba ĩyo ona nĩ gũte arekire atĩa arateire ndĩmĩtue delivery mbere yake na ndĩmwĩre atĩ decide na ngoro atigane nayo no ũyũ akĩnjĩra no kamũboci niĩ rĩ Monday rũcinĩ Saturday mwanake ũcio ngĩona nĩ decide gũthiĩ kuga ndekwenda nyũmba no menye nĩ ahũrirwo nyundo na rĩu nĩ yake rĩu hatirĩ kwarĩrĩria ona kũrĩa kĩroka wabici rũcinĩ marathiĩ kũihũria maratathi rĩu makĩoyana na auctioneer mathiĩ wabici rĩ marathiĩ kũihũria maratathi ma kuoya nyũmba ĩtue rĩu already nĩ yake akinya kũrĩa ambire kũihũrithio document akĩirwo ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩũka akiuga ĩhĩ niĩ ndĩrenda mũnjokerie mbeca ciakwa niĩ nyũmba nĩ ndĩronire ndĩrĩ na value akĩirwo ithuĩ nyũmba ti itũ rĩu nĩ yaku rĩu document nĩ ĩno akĩheo ka document gacabu ga gũthiĩ kũmĩendia no nĩ yake akĩirwo thiĩ ũcarie mũndũ okendie broti ũmwenderie ũmũrehe gũkũ tũmũgarũrĩre mũthuri wakwa akĩanjia gwĩka campaign mũthenya ũmwe rũcinĩ ngĩrwo ũkĩra na ihenya ũthiĩ mũthuri ũcio nĩ ararehe mũndũ ngĩingĩra na inya ndarĩ kũu ngĩikara kũu njikarĩte ona hau nja tondũ ndũĩ na andũ njikarĩte na hau thutha ithaa rĩa thaa kenda rĩ mũthuri ũcio agĩũka magereire Ngai anjĩrĩte njikare harĩa ngũmona magĩũka okĩrũmĩrĩte mbere na broti na mbere magĩthiũrũka na thutha akĩmuonagia na mũthuri ũcio rĩ nĩ ndamuonete agĩũka na Suzuki Vitari nĩta Suzuki Vitari something no akona kau kabohiru Suzuki something karĩ karangi wa nĩ ndigetire rĩrĩ light pink kahuanaga haha rĩu nĩ rangi ũrĩkũ toti brown nĩ brown kahuana brown rĩu rĩ niĩ nĩ ndakoretwo mũthuri ũcio ndamuona to kwarĩ rĩrĩa aroka rĩ nĩ ndakoretwo ndona gakari kau na ngĩtuĩka interested ngĩũria gaka gakari gathiĩ kũ kumbe no gũka matinde makĩaria rĩũka kuonio mathaa mangĩ niĩ magĩũka gũthiũrũka ũguo mangorire njikarĩte na hau thutha magĩthiĩ magĩcoka no Ngai akĩnjĩra ũcio nĩwe mũgũri na ngũmũ make sure nĩ etĩkĩra
acoke agikinya bara ndimugarure meciria ande gukinya furahi muthuri ucio yuka akikara nyumba ni njega na makinyarikanira mendie riu nie ngitumanira mburu ngirwo tumanire mburu amwire nyumba ĩyo atigane nayo nĩ yaku mburu ni uriko uyu wathire kuhurirwo nyundo kwa auction nona ucio riu waguraga ucio noe mburu riu ucio ngimutumanira gituma muthuri ndatumire mundu murata wakwa ngimwira uthiire mburu atiriri nyumba ĩno nĩ yakwa na atigane nayo tondu ĩno agakumire ati ndirire ĩno nyumba ndu ni ndona riu ni arehe mundu riu Ngai ni ahakikicira na akienderio nui ndariho riu thutha wa mweri ta ĩrĩ ni arehe mundu nigetha akimiendie tondu ara mamuheire document makimwira nyumba ni yaku ni twakwenderia turehere mundu target yao yari 750,000 okay no yendetio milioni riu arutite ngiri magana maigana okay igatigara magana kindu manana hau uguo riu endagendi uria mwirite uria ukumwenderia ithuĩ no mbeca citu tukuruta tukunengere ciaku agakiendagia milioni ndiendagia ki ngimutumanira nderirwo ndimutumanire gituma muthuri murata wakwa ngimwe uthiire mburu nyumba ĩno ĩtagwo ya Ndung'u na atigane nayo tondu mũraika ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wakwa rĩ nĩ thĩna harĩwe atige kũhenio nĩ auctioneer igũrũ rĩgiĩ nyumba ĩrĩkũ rĩu nyumba na mbeca ciakwa manjĩrire nĩ cia matikũnjokeria nyendie nĩekũigua ndekũrehe andũ aikaikara rĩu ndigũthiĩ niĩ githĩ ndiamũtũmanĩra aikaikara niĩ rĩ ndacokaga kũreherwo nĩ andũ manjĩra ũi mbũrũ ararwarire mũrimũ wa ndara ĩmba no arakuire arĩ mũimbu nda nĩ ndiarĩirwo nĩ mũrimũ ũrĩkũ auctioneer nĩekũigua muthenya ũmwe agĩũka mokĩte kwendia indo ingĩ rĩu matiokĩte gwitũ ngĩmakora harĩa hakuhĩ furahi mathire matahie indo no reke ngwĩre mũhunjia andũ ũrona gũkũ makiuga mahoya na ndũramenya nĩkĩ mekire taũria mũndũ kũrĩa agere rĩu noigua mũndũ ndĩroria kana nĩ ũrĩa wa mũtumia ene na agetĩkĩra mũthuri wene nauga nĩ arutĩte nda maitanga magũrũ mekĩte atĩa ari ũhoro wake nĩ magũrũ maimbu matirahota gwĩka atĩa mutumia ugaga ucio wete muthuri wakwa maguru make mangiroremwo ni gukaingira kwa mundu rume onge nake Ngai ageka atia ucio ngimwika atia riu yathia here no athire amucari angikoo ni akuire iburu wakwa ri ngikora auction yo handu hetagwo matches uguo no auction yeti mwega wira ucio take juya te muhujia tiga auctioneer mandiko ni makugiritie wewe muhonoki kunengere ngiri 10 ngagucokeria na ngiri iguru niguo mandiko ni magiritie ni biacara iri kwiri iguru umuthe twina ya mathire ungiaga mbeca cia kiundu tari gutikoumire ugue gwaku ni gwaga kiundu umenye kindu kiria inginyita kiega kia na ihenya rekenya bene ane thimu ino nigetha ndugamirire ucio wanengere arenda ucokie thimu okicokio kamune mbeca iguru mandiko ni magiritie tumeherie niguo mandiko maya tumabunje tutingitarwa karatathi kau yure excellent auctioneer ni okafura offer niguo ndakora kindi indo ciarĩ cia mũmbaruhia wahetwo kanyũmba kũndũ na kũu mũtonyera akaremwo nĩ kũrĩha mũndũ ũrĩa akamũtwara kwa auction indo ciake ciũke ciendio niĩ ngĩkora indo ikĩendio fly offer tamenya ingĩ nĩ ngoma niguo harĩ kĩmũkondoro gĩa ikonia nona ngondoro iria ciĩkĩragwo makongo thĩinĩ kĩarĩha rĩu ndoririe kanda yake tondũ nĩ mũrata wakwa rĩ amũririe we hakiri nĩ ũrĩ imagine no tusturu tukoro na gitanda na tuindo na no auctioneer ndagirwo ni kwendia gitanda kia mundu ona mangĩũka magũtahe gwaku rĩrĩ matingĩkuga ni ndahorie tuindo tũrĩa tũrendio auctioneer ha mũgii makarurumia ngari ndia ndamũbĩcire ngĩmwĩra ona hakiri inyuĩ mũtirĩ niki gĩkĩ kĩmũkondoro kĩu matigire magikia hau maĩ-inĩ tondũ gĩtingĩgũrwo watũmoko rĩu ndoragia auctioneer ũcio atĩrĩrĩ we warutirwo nĩ baba Mombasa warĩ DC wena thina ngari wabici ya DC ndari DC baba agĩũka agĩkũhe mũgũnda haha we nĩwe mũndũ wa mbere gũteng'era gwa kĩng'ori kwendia mũgũnda wa tondũ auctioneer you are not worthy tatũra ndĩmũthomagĩra kotangĩta mũndũ ũngĩ ũke weiheririe thoni ici atũra arũgamĩte gĩtĩ gĩa gwitũ Nyandarua ndarĩ athurwo ndingĩ apologize ndamakorire hau gĩkondoro rĩ
gĩikirio maĩ-inĩ kĩaninire hau mĩeri 5 gĩta nginya kĩmerage makongo hau mawĩra mamwe tũrutaga gũkũ Katarĩ Ngoma ũkoraga wĩreheire thĩna ũtarĩ wona niĩ ndanetirwo ngari handũ bengi Juja na nĩndendaga ngari teyo pata ya gwĩturũra ngĩkora igĩtwo Juja handũ bengi nja ihiana nyama niĩ ndingĩgũra ngari ya mũndũ ya niĩ ndingĩgũra kĩndũ kĩa rũni wona ndeterwo broti haha Juja mũthenya ũngĩ nĩ mũtumia arĩ na thĩna wa 100 cia mwana cukuru university na agakũrĩha icio kĩgeranio ndageka mũtumia ũcio ahũrĩire thimũ akĩnjĩra ndĩna mũgũnda na niĩ mbeca iria ũkũhe icio nguoya mũndũ ũrĩa wanyonanĩtie nake sorry to say nĩ mũthĩni ũmũthĩ anjĩrĩte ndũng'ũ broti ĩyo nĩ ya mirioni 3 ona ũngĩne mũtumia ũcio 1.5 nĩ ekuoya tondũ ena thĩna niĩ mũtumia ũcio ahũrĩra thimũ ndamũthikia ngĩmũria nĩ thĩna wĩnaguo mwana wakwa athomagĩra dentist ya ndiũĩ ndũ araga 100 na agakũrĩha haha tũrĩ kĩgeranio ndageka atĩa niĩ ndimũĩ tuonana thimũ-inĩ ndamwĩrire niĩ ndikwenda broti ĩyo yaku no akorwo thĩna nĩ wa 100 ngĩmwĩra reke ngũhe 50 ũthiĩ ndĩhe cukuru mwana angĩkandĩkwo nĩ mũkanjokeria ndiũrĩhe nĩgetha ndakũhe 50 icio ingĩ nĩ ikuoneka na broti ĩyo ndingĩenda kũgũra ona ndingĩenda itherũ mũhunjia ũngĩgakora kĩndũ kĩna rũni kĩigĩtwo handũ gĩkĩendio ndũkanagerie woya thĩna nĩguo rĩu niĩ rĩ mwendia wa auctioneer rĩ ngĩmwĩra hakiri ndũrĩ thĩ tiwe auctioneer ũrĩa githĩ ndakuire ũrĩa warĩ wa mbere ũyũ githĩ ndacoka kuoka kũmĩhũrĩra ngengere ngĩmwĩra ĩno ũgĩkua ĩno ũrĩa ũmĩonagĩra igũrũ nake arwarire ũguo agĩkua ona atarĩkĩtie mwaka akaga nyũmba rĩu haha tũraikara rĩ tondũ nĩ kambĩ rĩ mũtumia ũmwe akĩnyitwo nĩ ngoma cia mũthemba nĩoĩ broti ĩno nĩyendagio na nĩoĩ wĩna thirĩ na nĩ yakwa mũndũ ũrĩa wendagia makara hau tondũ he mũndũ ndakomborithĩtie rĩ agatinda agĩthaithwo nĩ andũ nĩ auction ĩyo agũre nyũmba ĩyo nĩ akũmũne nake arora rũgano rwa mbũrũ rĩ akwa ndienda ndũngũ ndienda ndũngũ ndikwenda niĩ nĩ njũĩ rũgano rũrĩa rwĩha hingo ĩmwe rĩ ngabe ngũkati na ndora ũnjokie raini ũndirikanie tũtinarĩkia ũhoro wa excellent reke nyambe ndĩkie rũgano rwa mũtumia ũyũ twĩ neighbor hau arĩ bundi na nĩ athuaga ndarĩ kũgũrũ kwega nĩ amenyaga nyũmba ĩno nĩ ĩreka atĩa nĩ ĩrĩ thirĩ na nĩ yendagio akiuma na ngoma ciake agĩthiĩ agĩcaria athũngũ Naivasha moke manjĩrie cundu na ico na makĩona broti maita maigana mũthuri ũyũ endagia makara akĩnjĩra ndũng'ũ broti ĩno yaku nĩyonetwo nĩ athũngũ maita maigana ngĩmwĩra mũtumia ũcio gũkĩmarehage ta thiĩ ũmwĩre atigane nayo tondũ ĩno nĩ kũmũrĩa na mariugaga ndĩ wa ndebocipa na niĩ ndicioya ona ndicioĩ no nĩ Ngai ũrĩa waheire tondũ ndaheirwo nĩ baba na matharaũ mũtumia ũcio onia athũngũ rita rĩa kerĩ gũtimenyekaga ngoma iria ciamũnyitire nyũmba ĩyo aikaraga tondũ aikaraga arĩ wiki thutha wa thikũ cigana ũna makorire mũtumia aitĩire nyũmba na ũhoro wake ũgeka atĩa ndũng'ũ nĩ ahoya manjini makĩĩragwo nĩ mũthuri ũrĩa ndatũmĩte aca ndũng'ũ ona nĩ atũmanĩire mũtumia ũcio akamwĩra atigane na nyũmba ĩrĩkũ nĩ kũmũrĩa ndaigana gwĩka atĩa kũigua rĩu rĩ nĩ ngwĩka ũguo rĩu nĩ harĩa ũkwendaga kũhe ũtanahe rũgano rwa mũtumia ũyũ nyũmba ĩno yarĩ nĩ irige ũguo na mĩtĩ yarĩ rĩ ĩno ĩrĩagwo nĩ abĩndĩ tũmĩtaga mĩbairo baba nĩ ahandĩte rũgiri rwega rwa mĩbairo tondũ nĩ broti ya 100 square rĩu yakĩtwo na mbere peke yake na gũkũ thutha gũtirĩ kĩndũ baba agĩkĩhanda hingo yarĩ thukuru rĩ mwarimũ ũcio akĩhanda mĩtĩ wega na agĩkĩra rũgiri rwega rũtangĩgwa rĩu mĩtĩ ĩno nĩ ĩkũrire yaneneha kamũndũ kangĩ gakĩnyitwo no caitani ciako gagĩũka hau haitũ gagĩkombora gakĩgũra broti haha no na half tondũ broti ĩno nĩ 100 square rĩ ĩna bara igĩrĩ na ĩna bara ithatũ hamwe no tũriganĩtie broti naho harĩ ona space mũndũ angĩenda gwaka nĩ gwaka umĩria harĩa haha bara ĩno ĩthiĩte na nĩyo ĩthiĩte gwaka thoreki rĩ mũndũ ũngĩ agĩũka akĩgũra broti ya igana rĩmwe haha gũikũrũka ũguo igana-inĩ na ĩrĩkũ aka nyũmba akinya ngoroba ya kerĩ anga ya gatatũ rĩ akiuga nyũmba ĩno mĩtĩ ĩno yakwa nĩ ĩramũthũkĩria nyũmba niĩ nĩ ngwĩrwo cibu ona ndangĩhe gĩtĩo baba nĩ angakĩrĩho ũrĩa matĩte niĩ ndĩ Nairobi
Nde mĩtĩ ĩno nĩ ĩrathukia nyũmba. Cibu akĩrwo ma ona ndangĩ uniform. Erire mũthuri ũcio ingĩra kuo mĩtĩ na ngene gũkũrũgamĩrĩra na watho wa cibu. Agĩũkire na wanaĩ. Mĩtĩ ĩno harĩa ĩrĩ hena rũgiri rũnene ta rwa buti ta 6. Akĩandĩka andũ magĩtonya thĩinĩ ĩkohwo harĩa igũrũ. Ĩgatinio haha na ithanwa. Ona matirahũthĩra power saw. Ĩgatinio na ithanwa heka gwako. Waku. Ya gũithio yothe thĩinĩ. No horo gĩkinya ha. Niĩ nĩ ngũmenya. Niĩ ngĩnina thikũ 3 ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũthuri mũrata wakwa rĩu ũrĩa ndanatũma kũrĩ mbũrũ ũrĩa tũrĩ ũrata nĩ mũthuri tũrĩ ũrata. Mũtongu mũno wĩ kũu gwakwa gwitũ mũrata wakwa. Kĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra ũĩ mũndũ wa Ndũng'ũ mũrata wakwa. Mĩtĩ yaku ĩratinirio yothe mũndũ ũcio etagwo Mĩraba. Ĩratinirio yothe reketio gũkũ gwaku thĩinĩ Bogotharĩ. Niĩ kĩambata ngĩkora ndĩhutĩtio. Mũtumia ũmwe atũraga mbaũ kũu gwitũ akĩnjĩra Ndũng'ũ nyenderie ĩno. Ngĩmwĩra rĩu tondũ nĩ rũndirwo na ndirĩ na alternative rĩ. Ũkũhe mbeca cigana. Mũtumia ũcio twagianire nake. Reke ngwĩre mũhunjia. Mũndũ angĩakwĩra gũtigĩra Ngai. Ndũkanetĩkĩre athiĩ na mĩario o mũthaithe areherie. Mwagiana nake nĩkĩ? Mĩtĩ githĩ ndakora ye mĩtĩ nangĩ. O rĩu nĩ amĩoya arĩhage. Mũtumia ũyũ woka rĩ. Cibu nĩ augĩte kũrorwo mĩtĩ ĩyo ndĩkahutio itokĩte na ndikũhũrĩrwo thimũ nginya ngoka. Ũguo nĩ kwandĩkĩtwo mũndũ wa kũmĩrora ndiũ nĩ wa mĩrora ndĩkahutio. Gũtikae kĩndũ gĩkũiywo kũu nginya Ndũng'ũ akerehe one. Niĩ thutha wa thikũ 4-5 ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũrata wakwa akĩnjĩra mĩtĩ rĩ. Nĩ ũrerirwo mĩtĩ ĩgũithĩtio gwaku na tũtinamenya nĩ ũragũithirie. Niĩ ngĩoya ngari ngĩambata. Niĩ ngĩthiĩ gũkinya rĩ mamĩtĩ ko nginya andũ arĩa maikaraga kũu matirona gwa kũgera magĩthiĩ kĩoro. Mũtumia warĩ hau atũraga mbaũ agĩũka atengerete. Akĩngora akĩigua nĩ ndoka. Ndũng'ũ mũtumia ena ngoma ciake. Njenderia mĩtĩ, nyenderia. Rĩu rĩ niĩ ndirĩ mũthĩni. Nyoka kũgũra. Ngĩona nĩ arenda kũhinyia. Ngĩmwĩra mĩtĩ ĩno rĩ. No nyende ta kuma 10,000 ũkue nginya Ngũ. Akĩngia akĩnjĩra 2,000. Ngĩmwĩra 2,000 nĩcio ũrona cinjagĩrĩire. Akĩnjĩra kũringa ici kotona nĩ mbuthe mũtheri wĩ haha. Ngĩmwĩra rĩu rĩ ndamwĩrire ũũ. Wakorwo nĩ ũramenya ũguo ũreka Ngai arĩ thĩinĩ waku na wĩna haki. Igĩra 2,000 haha. Mũhunjia ndũkanareke mũkinyanie handũ na andũ. Andũ aya ona gũkũ baratigaga nao. Kũrĩ andũ makoragwo mahetwo nĩ Ngai top security. Wanyita. Ndĩrahoera andũ 80 kana 100 mũthenya ũmwe. Na ndirĩ handũ. Ona ta ndĩ nyiki. We tondũ wanahoera andũ tondũ nĩ njũĩ kĩgongona kĩrĩa ũkoragwo mwanahoya rĩ. Mũtirĩ mwaruta igongona ũkĩinũka ũkaiguaga nginya ndũrahota gũkoma. Ndũrahota gũkoma kana he handũ twathire andũ makĩhoera mũndũ ũngĩ ona mũhoyanĩria gwa hau. Ndio hiyo. Agũire thĩ pu. Hau. Nĩ mahinya marĩa mauma thĩinĩ wa mũndũ ũrĩkũ. Rĩu niĩ ndĩrahoera andũ 100 na ngaroka gwa Saimo. Nĩguo. Kũruta ũira. Panacheza watu sipa. Andũ ti sawa. Niĩ mũtumia yake njĩra niĩ ndakũrora ũguo Ndũng'ũ rĩu nũũ yaroka nake nĩ anjirĩte tondũ ona cibu nĩ ambĩte kũheana rũtha gũkũ. Ũhoro ihũrĩte kambĩ no nĩ itoĩ. Nĩguo. Na nĩ ndĩranyararwo mũno tondũ ona baba agĩtũra kuga ndĩ mũici niĩ ndirĩ mũndũ respected. Ũkĩmwĩra angĩkorwo no ateithio nĩ Ngai mbeca icio 2,000 wakorwo nĩcio ũrona ciganĩte mĩtĩ ĩno. Ĩkĩra haha no menye ũgĩkĩra. Wakorwo nĩ Ngai ũrahenia ti niĩ. Tondũ niĩ rĩ niĩ ndirĩ na alternative. Nĩguo. Wakorwo na mĩtĩ ĩno yagĩrĩire 2,000 yothe ũguo wamĩrora rĩ. Rehe. Mũtumia ũcio atũrire mbaũ gakanta. No na tũkari gakanta kae ũguo. Mbaũ itangĩkuo nĩ pick up. Kai. Ngĩkora cibangĩte hau. Ngĩmwĩta ngĩmũria mũtumia. Ũronire 2,000 nĩcio cinjiganĩte na mbaũ ici. Akĩnjĩra ũreciria mbaũ icio ũngĩatũra cithũkĩtie mabanga makwa atĩa tondũ irarĩ na cuma. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Tũrakaranĩria kĩ. Mũtumia ũcio rĩ acokire agĩthiĩ na gũkũ Thĩka akĩhenia mũndũ ũngĩ o ũguo. Akĩhenia mũndũ mũru. Nake ũgũthiĩ kwa mũndũ mogoko ikia mbũgũ. Akĩgũrũka. Nĩ niĩ ndatũma agũrũke. Tiwe. Nĩ ũru wake. Watũmeke atĩa. Agũrũke. Mũndũ mũru ekaga ũru kũrĩa guothe areka atĩa. Nĩguo. Na ũru maũndũ macio wĩkaga. Magakũrũgama mũthenya ũmwe.
ukageragia guthie mahoya gutire mundu ga guteithia niguo mutumia itare nyumba kwe mundu ungi kumihutia kinya umuthi ugandungu nyumba ni ya majini oni ndire jini hoyaga niguo hao kakaire tukagea akobra atira akira nyumba ino ni ri majini na niko karokira utuku gaitacoka kuu kugage ni aguruki mokire ni rugano rwa muturire wakwa na Kristo ri ndurwendete tondu nindirikana kuria ndutitwo ni Ngai ngaigua gukena hingo mababa agaigatwo andungu ya mari acuru makire makioya mugunda ni marikanire na baba ni makamuhe milioni 10 ni undu wa development iria makorire guku magithukia kwari miti mingi muno na mirangi magitura mamuigiire atia mamuigiire riu hingo ya mweri makomborire mugunda ucio baba agithie kumathitanga nigetha mamuongerere mbeca na mamurihe arihe mbeca iria ri makianjia kurega magithii gotini riu mathi gotini ri manjia guthitanga muthe na mbeca ciake mahua marauma ku arenda ongererwo mbeca iria hetwo milioni anga 12 cikorwo iri nyingi nao makirega mathi gotini githiti cira makimune mbeca iria maiguite na makimuthitanga macira ni ndio muhonokire ngiro ni Ngai ciro wa baba wanyu na andu aya ri ndukarika ni undu wa kindu giki ngiro nurona haha ndonio kioneke nona mugunda ucio guo uyu wasiko ugu ndakuonia mwena uyu wi bara yo yumirite thiete thika haha ugu gatagati-ini ka mugunda ri he handu he miti itamunyirwo nginya makomborithia baba akomborithia mugunda ngirwo thie ku curu makio thiururuke ni ngukoraga sehemu kairigitwo kaigana ta 15 by 15 square gathondeketwo na meshi waya na gatire murango ni ndio mite nyonete no menya ndanaruta wira ku na ke haha bara-ini ona ngiuria Ngai urenda njike atia anjirire mugunda uyu wanyu ri ndenda uthie urutie hau heka nyumba kau uthiururuke uguo kihoyaga uthiururuke haria mitwe-ini haria tondu muriganitie na andu angi ndungiona gwa kugera ri kabara karia kariganitie na migunda iria mwi hau rugongo ri uthie na kogumire uguo uthiururuke wothe ukiorikiria haha ni nguhotanira baba wanyu cira ucio ngithie ho ngiuria Ngai niki kiho ni ndathire na ngithikiria ona atahete anja ni ndarikia kuhoya thutha wa thiku igiri ngigia na kioneki nirio ndendirwo nona hau uronire hairige uguo tamenya ndianotete na aturaga he hairige riu andu acuru makimoka magaikia maratathi maria makuru tare dumping site no he kiria kiho nirio roho wa Ngai anjirire atiriri mwene mugunda uyu ri uria wari mwene gutanagia wiyathi ri niwe watigire hitha jini haha na ikara South Africa no oracirithia baba wanyu nigetha mutunye arahuthira hinya uriku riu ria ndahurire ri ndahoire ndarotire utuku manyoka maumite ha manene makiura na guku mutitu makiuma haha ngirwo hau niho irahithitwo na riu nitwanina stronghold ciake niguo riu gwagithire atiriri riria twatengera guku na matiba ri nona matiba riria athurirwo eragwo ni gutuika president hingo kana ngumo gitiribo kiu ri Moi ni atumanire amahoya kuri andu akanitha aingĩ ma Archbishop na guku Kenya acio othe manakorwo hake akimera ni tutanathuranwo nindirenda ngukuhera haria ndacoka kumenyera uhoro uyu nindirenda muke muhe message kana Ngai ni ekuga njoke agituma andu akanitha na andu aria moe Ngai riu ri matigana kumucokeria message githurano gitigitie ta mieri na githie ri no nirio matifekite campaign guku twarete githurano kiu meka ikago campaign mieri igana ni thiaga riu haha etigitie ta mieri iri nigetha guthurano ri mwanake wa Dedan Kimathi etagwo Ciuri ari umwe wa aria matumitwo ni Moi mahoya mariko akirwo ni Ngai uthii wire Moi ni ngumucokia nigetha aya mari thiini wa matiba mamenye uthamaki nduheanagwo ni hinya nie ndi Ngai ni nie heanaga na tondu ahunjia cio angi othe gutire wacokia message ri thiwire Moi ni gucoka ni ndamuhe bibana no guikarira gite kiu kamwana kau kaumagaririo uguo agithio State House ni akioikaine tondu ari mau muthuri ari Dedan Kimathi athie ri emaririe na Moi akimwira kiria ukwenda ri ndahotana ni ngakuhe
githurano gigikwo na Moi agihota kana ni kuiya ndiui no no aingiri matibake igothe thutha wa mĩeri 5-6 ri Moi ni etire ciuri ri ari kanitha wa Gikomba hari Gikomba wa Pefa hari ndiui akoragwo ari muthuri wa kanitha kuu riu gugitano State House ciuri ni mundu wikaine wa Dedani family yo ni mwena baba tondu ni kaundu manyitanire hau Dedani akua riu ni andu tuyaine mami wao na ni andu arata baba ni othe twari ni family icio cia Dedani Kimathi nyina wao ithe ndiko arakuire ciuri ni agetirwo State House ni mundu gwitwo Moi akimwira riu tono okare na no andathire ri ukwenda nguheke nyina ni ndakoretwo ndi muhonokie ndira turahunjia guku na mundu ungi guku Mathare na nakuguo ndio Nairobi riu akira Moi atiriri ndeto ici ri ni gucoka riu gacoka gucimenya reke ngurehere haria gucimenyera muthuri erire Moi atiriri nie ri ndikwenda mugunda kana kindu kingi he muthuri witagwo King'ori Mbogo aigitwo ni Suruma kigoti-ini makiria ya miaka 10 agicira mamutunye mugunda Moi ri akimwira ni ekwenda kuona no Moi ni baba ti ati ndamui tondu mari ri njiko hamwe maharia maragiria ri State House ri he mutumia wari wa GSU ari munene ku State House na ari murata wakwa turainya na guko kwa GSU ngihunjia injiri uri andu mathiao ari ha no ucoka kuhenda toireko uri atwamenyania na mutumia akimenya we wangania yakihe karugano kariku riu Moi makiaria na mutu na ciuri ri mutumia omwe ni uri omwe wa GSU ari anene guko State House ni ararangara-ini iriku riu ciuri makiaria na mundu gwitwo Moi mutumia ucio na igwire rugano no gucoka kuheo Moi amuririe atiriri we King'ori akimwira yule wari jiko whatever magikimenyana Moi amwirire hiyo shamba jujui vizuri mahali iko mimi najua huyo mzee lakini sijui kwake ni wapi lakini ninajua ni Nyandarua hiyo kuna shamba ya Kenyatta hapo ni marangirie riu akimwira kuma gwa Kenyatta hau roga ni migunda omwe kinye kwa King'ori mutumia ucio ajira Moi helicopter ici igire we ari team ya security ri ari ndege-ini icio kwari Sunday hwaini magithiuruka Suruma kiugo mugunda magicoka magioka makigwa State House magwa State House ri mari ona ciuri na andu angi hau Moi akihura thimu kwa Brookbond tondu ni aikarire uhoro uriku ahura thimu kwa Brookbond ahurire uria munene nona thimu ici koragwo ngari-ini na akimwera mari o haha makiaria akimwira riu ri ndirenda njirwo no ikarire uhoro kana uhoro we nao akirwo ni Sir Charles Jojo akihurwo thimu mari o haha ni o mutumia urayo uhoro Sir Charles ahurwo thimu akioya akimwira munene mugunda ucio uri ubatarite ri ni uri etagwo mwene mugunda ucio utanagia wiathi no aratindika uhoro uriku akimwira ndirenda munjitire gukoke tuonane nake no mwire oke acarie mugunda thiini wa Kenya ni ngumuhe kuria kwenda no mugunda wa King'ori atigane naguo ni muthuri ucio atirwo guku kuma South Africa ni okire nake heo mugunda nyanyukie na kuma hau akiwithirwo cira uria wari igoti-ini riu no awithirwo cira no thi mbeca iria mamwirire magithukia mugunda matimunete baba riu agithii na mbere kumakinyira riu niho mekwenda kuragira muthe makimwita makimwira twina indo turendia cia auction na Ivasha cia mugunda uria wa kuria noyo twenda uke this is another story of another day tondu baba ni endire kuragirwo wait na tondu ekuragwo hokire muthuri ungi ndagika 5 auction iyo ukagwikwo mbere ya muthena ni mahuanaine muthuri ucio ahurirwo rithathi hau yari hurwo baba what ria mamenyire ti weri athiana gatwero funded mamutengeririe nginya Kinungi makiona hapana hii deal imeenda twithi riu ni ndikaraga thi ngahe baba rweto
karugano gajo ndugude tuimumenyagira kwe ando kamake no igwa ni deo mutumia utaera State House ndibakti andu mwaona turatana mutumia ucio na hatiari ukwenda kuga atiriri karugano gakwa na Jesu tikaira ani maundu maria ndioneire thiini wa Salvation ino ri nie ndimaka tondu maundu maria njikirwo ni Ngai ndiragwa ningi athire nduka-ini ndoya indo nduka-ini ngendie kuria guothe ndathie cithia cietikirikite nginya hindi ukamenya ndio ndamera nipatie ni ile reject imekosa watu wa kununua kwa duka yenu reject niguo duka cio hindi guku ni moi Martin no yendagia niguo ndacikira ngari nginya andu makoria ko huthagira maguta mariku muthuri uroya maindo maria marega kwa atwarira andu maathie maguritwo no ni ndirikana hingwe bende indo kwa bada hau niho mirango yakwa ya utonga hingukiire thutha wa kuingira kwa muiru ri ihinda rigana na hau thutha ri mundu etagwo bada ri akienda gukiria indo ciake tondu gwatuikaga ni pirate ukandikwo muthigari wa CID kugura igwa gicumari ndake masetire amasetire nditimanyitwo ni thirikari muthuri ucio atana tutimenya kana ni gukua kana ni kwiyuraga aumite Mombasa na ngari na ciana ciake atonyire rungu rwa rori agikwira ha riu akua andu aria matigirwo bada cia andu aoneke mecirie mabagie indo kuu nie mundu wa mbere kwendia tip meca ikoragwo na rangi wa white thiini no aciona citiagurikaga kwari tip meca kuu tapi kapu igiri ndathia gacio ya ngendia kenjuge atiriri ndakirire rimwe ngiuria Ngai indo ici tondu ni ndeigua cie guku ri mundu uyu waragia kibaruhia na niwe Gĩsũmarĩ njira unajua mtumishi wa Mungu unajua ni mtumishi unajua hizi vitu ziko hapa zaidi ya miaka 20 na tulikuwa tumeshindwa tufanye nini unaona mahali zimewekwa basement ndira ukwira ndetirie indo icio ma ndagiraga ndathani kumikarehe gikomba ngarihwo cash ngagira ingi ndathani kumingatwara kuna ngarihwo cash tuindo tu ndatwendirie uguo ngirikia gutwendia account yakwa ni ari na milioni na kindu icio mbeca ndiracoka guka kuonganiria na guku thutha ngiuga ni ngugura broti ngero ngagure ngari ni ndiaragia niguo waigua ni Ngai wi mwena waku ri niguo etekera niguo eke nguhe karugano kangi haha ni ndindetwo ni mundu umwe kayore na karugano gaka no nyende gukaria ni undu wa hunjia metukanitie na matimenyaga ni tumenyaga getwo ni mundu umwe wa matatu e ndereba akanjira araririe na thimu na mundu urari Mombasa muhurire Mombasa akimwira ni ndi agent so and so na ni ukoretwo gitucaria ukienda kumenya no tukuingira gitwinde worship aya oya thimu yake anjiria kwaria na wageria kumihoria karega akirwo thie mwaki-ini tiga kugeria kuhoria thimu tondu ingihora ikira mwaki twarie marie mathaa macio matatu akimwira tukirikia kwaria na ni ugukora rabo ticket ithatu hau mwethe iguru ucithigithe ni ngukuhe utonga what no ni kwenda guke Mombasa sacrifice iria ndirenda ngurutire ni hari agicoka akimwira kuka yore ukoragwo ri he handu he kanitha ukoragwo na kanyoni gacoretwo ucio no thamaki witu na ni ithuĩ tumuhete utonga agurite broti ta aika ngima gaka kanitha ucio ni witu that's another story of another day tondu mundu ucio ni twathire kuruta igongona nake ari na hata mwana arigitwo ni uria angika riu muthuri ucio riu ndi twanjia kuhoya nake ri thiini wa Kenya Ngai akinyonia itura riothe rikoragwo Kenya riu ngikinyira uhoro wa muthuri uyu tauni mungithie muthondeke gatauni woneke ni gakura shaitani ukaka yake na rungu mwaki wakagio ku wa ngoma wa bataka ndogo yo gatonya itura riri uguo kuri waganu ngikirwo itura riri utangikirwo thika riu ngihingurwo maitho ni Kristo nyonaga maundu mariku na maumire karugano gaka ka mundu wahetwo rabo ticket ithatu ageragia kuhoria thimu akiaremu na riria erirwo atumirwo maritwa matatu akiuga ukwenda utungatirwo ni mundu uri ku witu
agitumirwo maritwa matatu ma andu haha akirwo cio morona alafu ticket icio cia hametha iguru oe kanyo yu karare uguo itapasuka na huyo atakuja kwako okire mutumia nitwarutire igongona riu na ngimutuma kwa muhunjia ungi muhunjia ucio ndingimugweta tondu ikikara ni gukua kuire uguo ri muhunjia ri ti mundu wothe njagirwo ni kuhoera na Kristo ni anjirire riria ugutura ndukana hoera mundu muguruki gathie na guko mathaini kuhunjia muguruki akauma ona ku na ndire sure I was not aware ni ndike hunjio-ini muhunjia muthuri agoka uguo na ndirona biu ni muguruki agiuka no hakiri tiraririkana agoka ngeithitie ngihunjia ngika ikara wa keri agoka ngeithitie ngihunjia ni ngikinya mucii ndaigua ta nguguruka ngiurio githi ndiakwire ndukana hoere mundu muguruki uhoeire igana no mandaimire ngihunjia muhunjia akama pastor nisalimie na ni muguruki ni ndire no horo ni ombe ninasikia sina furaha na ni mungimuoya ngimuigira ngimuhoera na yo ngio o microphone ni hagiuka hakeri ngiona temu riu ngimunyita guoko ngimuhoera ndahwaniete ndathuka mutwe ta kiumia kigima uguo ri ti andu othe muhunjia agirwo ni kuhoera na hau niho thina umaga tondu yo koraga hoire andu mena hinya mwingi gugukira magakuharuka ndumenya thina kuria wekire atia na niho hari te ahunjia orona namba nene makiguthie guku wathire wituite uria uyu githie kuigira mundu moko ni nyamba kuria nginya hindi ona witukanetie who is this ona no ko tetukanitio korwo nduri na hinya wa kuigana kuri mundu ngai agikwira undu geke atia ndukahoere haya ni ndageria kugura ngari etagwo ISIS ikirema nekirema niguo nginya ngicoka kwa ngai kumuria niki giatuma nemo ni kumigura akinjire ndingikira thiini wa thamaki uria winaguo ina ki ngienda gukinyira kuria thondekeirwo retwa ri ISIS riu ri ndrona ta tuli bara-ini ya Gogo ni Magogo ni umiwe Israel mararua nao marahura Iran tathi uthome uhoro wa Iran na Iraq hau mandiko-ini wega ucarie tuko karibu mwisho niguo muthenya ungi ndirona njoetwo rapture ndakorirwo handu ngirwo ihinda riaku ndungu ni aguthii ni rieka atia ngirwo this is the rapture you are going this is a serious note niguthii urathie ngirwo rapture yakinya ni ndakorirwo bara akinje ihinda ria guthii ni riakinya ndungu rapture ino ni reke ngwire Saimo haria ndarugamire hau nigetha Kristo anjaririe njire ndurakira ha rapture ni yakinya na you are among those who are going diare muci ndare bara anjirie tathie angeithirie uguo akinjira tathie no hahingukire haha iguru wakwa no na tafuti nyogo square kana ithano farafara ihuana lift githire kundu igeraga ithondeketwo na icicio ngirwo bara ino no guthiete nayo wanjiria guthii uguo tindikitwo ni hinya ithondeketwo bara ina shield ati na shaitani ku ndangikate mundu wothe oro rapture ndonire agerio njira iriku no gikinya ugakora we mweterere rapture turamenungira haha uguo bara ino irarwo ni Israeli ino ri ino irarikiria bara ya kaigana ya thi turorete hau ya gatatu Gog and Magog this is the high time no akorwo no endete guthikiria nigetha umenye uria ndiraria ri kuri muhunjia etagwo John Hake nangi tageria guthikiriria video ciao makielaborate uhoro uyu na Biblia ikiaria uhoro wa Gog na Magog ri tugakorwo tutigitie hanini mwisho yake atia ukinye niguo niki tutonete kiria Jesu Kristo atwirire gutire no ndirona mundu urauga aithiramu ni riuru muhunjia no ngai araingirira ithiramu akamonia cioneki akamaumirira ithiramu atekumahunjia matekuhunjirio alafu marahonoka urakora ngai amaumirire me muski Kristo akamaumirira hari undu mamwitaga ni niwe hutia eka mass ahu ithiramu rirahonoka ina mass way na matirahunjirio ni andu ni ngai uramaumirira na nitumonete undu ucio ni undu urathie na mbere mitandaoni nitutige kuona haha oha wakeri ngai ni arenda tumuglorify uria aumire gwa shaitani ni atiga gutinda akigana shaitani Biblia mundu gwitwara tire erirwo ni ngai athie arorete mbere na ndakarore thutha uria warorire thutha ni gukwekire atia andu aria maranjiria gutinda guku makiaria uhoro wa ngoma ndekire
ndari munene ndekaga ugakinyia handu ndurera andu kuria wathire nigetha horo wagire ni ngoma turangurorify ni ndari thina muno na nyau ta ni ukiwe nyau magongona ni meragwo no ndagire na thina na nyau ginya rimwe Kristo akinjira ndungu ndutigaya na nyau life ni ndira kuona nyau hakuhi nani anjirie ndungu tigaya na nyau kwina nyau nomo na nyau icio rathie kugweta wacio nyingi ona itingikioneka guku ri tigaya na nyau ni ndira kuona nyau muhunjia ngukuhunjiria horo wa nyenje wacio na gwaku ukaguruka na ni nyenje riu ri Kristo arauga tutige kugoca ngoma na maundu macio twekaga twigwa shaitani ri twakurirwo nigetha twire andu kuria andu twire andu Ngai ni arutaga andu ngoma-ini akamatwara gwa Kristo no riu uraigua mundu akaheana horo ni ndari devil worshiper ndendagia muthuri wakwa akinjuraga akiruta sacrifice ni ate tutonete muhunjia neguo mami anjirire rimwe nie thoguo ni ari njoke koragwo guku nyumba nikita komaga bedroom iyo ngienda kumenya ngimuri ngimenya naki anjuririe thoguo aguraga matumbi tireshigana na ni maguraga gokaga taigiri icio ingi gatwaro bedroom no kuriaga na ndariaga Evangelist Martin Ndungu muhunjia ri wako no amenya no aihuritio na roho we neguo ni ona ahurira thimu tutiraiguana ona utinde ugithaitha ni ndire Ngai ni ndi mediator wakeri kuri andu marahu he mundu murahurire thimu we mutumia ajuria riu ndiramuria urenda atia tina maundu maria tuhete ri ni uri kuingiuria nguhoerwo ndige uriku mutumia ucio aramba gukira thimu-ini uguo njetereire aria na ndararia mundu tariu ngikuhurira thimu nduike ndiraria na no urenda tuteithanie ri akanjira riu ndiramuria urenda tuteithanie te kana tuhoereke ajurie mathina maria na maundu maria turutite na maria twirite ri njui ni uriku tukuhera na ni uriku tugutiga akiranga muria haru ndararia ati ni ku meditate uria kunjira arekiri uguo maita maya ndabidirwo ndimuhorerie thimu ndeteithirio ni Ngai muhorerie thimu tondu ujeuri uria ari naguo ri ndungirekeke atia na ndiramaka thimu yake ona ngihura maita igana ndikioya don't provoke me to do that to ni ndira andu muhunjia na numa muira ndariria mutumia twina haha ciuriria ndamuria githi ndacokia neguo thina wake umite ku uguo ni niguo hundumaga okay ni ukihe horo ni ndirakuo Nuramuona ngikuria kiuria ndiraku ungiahurire hwanja muhunjia ahurire thimu thinacara mutumia ya Saudi Arabia ni ndire kindu nyitaga gikanyita haria ndi nderota murie rire umire guku Kenya tondu na miaka 5 ri atigire kate kuri arutaga wira anjira ni ndendagia indo ndari agent wa manyumba ni ndahitukaga na mbia ndacikora no na kama ndugo kau agikuyu wa kuhituka ndamuria wahitukire na tacigana tagiri 10 nicio ndirarikana na mwico ndamwira ti 10 ni kuhitha urahitha riu kou athire ndungitonga coka mucio ri hethiri ucio andikitwo kundu akiura na mbeca ciene ugithie kou ndukagacira neguo ndi muhunjia na igioka na perspective ya kuhunjia ri agangukira andu maundu matareka atia neguo ni ungihurira thimu no nguhuraga neguo no ngorirwo ngui nigetha ngwire haru tambite kwaria okay ungihurira thimu kire ndiaragia niki wambe unjire haru mbere ni undu wake nigetha wako no nduri naguo mubango ni nguona tondu kuri andu mokagira thimu-ini sorry kuri andu mokagira thimu-ini ukuhurira thimu imwe guo kwaririe akaingiria kiria arenda thiini waku riu ni principle ciakwa ingikuhurira thimu njage gukuona wega no nginya njete ruge haru na aria makorwo mahuana uguo ndamahurira ndarega kuga haru matiaragia no thimu arekaga gathi ona ndekurenga tuguikara hau tung'eng'anite uria uriwa mbere ria mbere riu ndaigua ndarauga ngarenga nawe ndigakuoera thimu there we mundu urakwarĩria uguo gatukania niguo ndiĩ twauga atĩ ũmũthĩ no Ngai amũrathime. God bless you so much. Ni njui ni twala ni maundu maingi muno kugerera rugano ru. Ni ukumahe namba yaku ya thimu Evangelist. Ni undu wa mundu urenda kwaria nawe na mundu akihura rita rimwe igwa ndina uyu piga tena. Yes. Ni ndahurwo ni andu aingi muno. Evangelist akoragwo na we na thikũ no kana thuti. Ni rani influence ile. Teke ngwire muhunjia. Nderirwo rimwe ni Kristo atiriri. We tondu umagira gicagi na gicati ri.
ungithie na kuhingo ya Mathakome ungithie na kumika-ini ungithie kunywa cai ri na ni ndenda mumecemanie na Mathakome na niwe munene wa mawatho Kenya ri na ni nyende umwaririe ri ta njira uguo huana kana oi represent mbere yake ngirwo riria gutura we ambassador niguo ndukana nyumba utari tai duty ndukana niguo riria gutura ndukaneke atia ndukana tondu ya ambassador no nguhuthire handu ho riria ndahirwo ngerekano ya ikienda tariu hingo twae na thina igoti ri ni ndigua no nyende kuona Mathakome nigetha ndimutariria ndeithie ndoririo uguo huana ngimwariria no akwaririe represent yourself nitikara hingo moyo kire haria fura yo fakiheana mbeca arorire gatagati ka ndugu mundu uri uroneka ehumbite wega agita mundu ari handu iguru we kuja ni uri ehumbite akimunengere mbeca akimwira gaira yake na agitiga thigari cia kurora muhunjia we should dress properly niguo tie hubeka muvugo ati uguo uri mbere ya andu ukihunjia one gatumia kamwe ni gathaka mwiri ukire andu manuti ni ukirire morage ukwegikia 0721 735 498 na kuri andu ndirahurira thimu ngamera tondu Ngai ni ahe biba nguhurire ri tondu ndakwira ndini ndiramahurira na ngera mundu ndatinia ni ukwaga nafasi ngamuhurira ngamwira reke twaria na ya time yakwa wona ndarikia gukwariria ungurire ya time tondu ndakwira uhure ndikuikira igukoro cio tondu ndungihota kuhura kuri andu ndireka kuri andu Ngai aracagura gatagati ka andu aria angi akanjira hurira uyu riu enda kuhurira thimu ona twaria nae ri caria ya time na mutige kwenda guka gutinda mukinyona there is no difference oguo turaundu muna inywe hoyagira andu me America makaringirwo ciama niguo God bless you. Amen. 721 735 498 na nende platform ya Evangelist Martin Ndungu de YouTube no dirigite gwikira video ni kuhe wabici ya muthuri ugiteo twabe turikanie na guku nigetha thie gwakwa na haria wira uguthirathirira riu nyone ta wanyihanyiha ndirithiaga wabici thaa 2 mukangora nginya thaa 10 niguo ngumuhingura wabici for now nimeifunga haiendelee chochote ona video dirigite kurecord in fact yo ndiriga wabici yo no muiretu wanjira uyu wa wira uje niri mahua maingi muno kaya ndikuhotithia kugura ma plant macio life neka wa mai ni marehage riera ringi thiini na Ngai ni endete utheru muno to ni njira ugikoma akoro ni kunuga thithi no thiu ithambe cleanliness is second to godliness God bless you. Even we love you so much, tunawapenda sana na no tuguthii na mbere rugano ruu rungi twagitiga hau matumbi magoragwo makiture icio ciothe na hena rugano ruria rwa kuhuhiriria kairitu ndogokite kuhunjia we still have that one so the tukameka we episode 8 so God bless you so much muthi na mbere guturumirira na tunawapenda sana asante. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti de nacio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuigira kilomita 1 na ona farafara yo ya kuigira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru we Karuguru ungioria Karuguru kuma haria ramini ukuigira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ni ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni junior ona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake mucie waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kia iguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungenda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungenda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow to compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndi nacio ni ati cikomeire farafara ino ni farafara murona haha uguciha farafara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru
ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo, ni ndona ingi itagwo Royal Brain. Uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka mucii wa guikara, mathukuru me haha hakuhi. Mafengi maihuire guku, ngiuka ni ndona fengi ta KCB, Equity Bank, ni ndona Cooperative, ni ndona mafengi maingi muno. Okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria meguku ni maingi. Ni ndona KFC, ni ndona chicken ni cirio guku, wenda kunywa kahua at cafe, ungibatara gwikaga shopping gaku ma supermarket guku ni ndona Naivas, Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri. Yani ungienda handu hega ha guikara, handu classic ti hangi ni haha riu. Undu uria gwika no kuhurira namba eno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe. Ndakwira asking price ni shilingi milioni 5 per plot, no ungikihurira hihi no tumenye uria tungiaria. Plot ici cina ready title deed, uguo wagura ni ready transfer. Wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau. Mwikaribu sana, hura namba eno ya thimu 0724 33 3313. Karibuni sana. Ndoka ndina uhoro mwega muno wa plot ndinacio kuria mwena wa Gitengera. Plot ci handu hega muno in a gated community, in a controlled area, na plot ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Uguo kuma Gitengera town ti handu hanene. Uguo wewe hau hihi ungienda gusetwa family yaku, aikonu wendaga gwaka handu kamucie, handu hega, handu ngisetwa family yaku, handu ngikara wega, ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri. Ndina plot cia 100 by 100 quarter an acre, na ndirakwenderia shilingi milioni 5 asking price. Asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera. Na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio. Kwina mathibitari maingi muno, kwina mafengi gutire fengi gutari, ma supermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Uguo ni kundu ungithie no seto immediately. Na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku, tondu maundu mothe mekuria. Plot ici ndakwira ni shilingi milioni 5 peke yake, na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handu haria ciri ni handu hakurite muno. Uguo ni kuga hena thitima, kwina mai, indo ciothe cibataranagia kwina cio. Mikawa ira ikure ni mikawa miega, ungithiaga ma gardens, ungithiaga ukahorera na family yaku. Nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari, ni njui ni ukuonio mbica icio ciothe hau. Ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona plot icio na wigire na handu haku, handu ungiseto family yaku. Kitengera Milimani Estate, mko karibu sana. Asanteni sana.